na gwakinyire handũ baba akĩambĩrĩria gũkoma naniĩ. Baba wanyu ta njĩra ũrĩa gũgũthiĩ na mbere nĩguo ũhoro ũcio wambĩrĩrie. Rĩu nĩguo baba ambĩrĩrie gũkoma naniĩ rĩ, tondũ nĩwe ndakĩũĩ nĩwe baba nĩ ona baba mũnjiari ndimũĩ rĩ. Ongerera gathauti. Okire ũtukũ ũmwe ndĩ toro na aya angĩ, agĩeterera angĩ makome. Agĩũka akĩnduta ũrĩrĩ kũrĩa twakomaga, akĩndwara ũrĩrĩ-inĩ gwake. Ngĩciria no hĩndĩ ĩyo ndĩ innocent atĩ ũndũ ndĩramenya, na ndirĩ ndakorwo na boyfriend kana kĩndĩ. Ĩyo ndĩ class 6, ona mũndũ wĩ 6 gũtirĩ mũndũ wĩ boyfriend kinya thaa ici. Ndũrĩ ũndũ ũĩ we? Hĩndĩ ĩyo ndirĩ ũndũ njũĩ, ndĩ so innocent. Akĩndwara ũrĩrĩ gwake akĩnjĩra atĩ arenda hena kĩndũ arenda kũnyonia. Gũkuonia? Hĩndĩ ĩyo gũtirĩ thitima, gũtirĩ tawa, nĩ nduma. Akĩambĩrĩria kũnyita nyondo. Hĩndĩ ĩyo nĩ ndirakũrakũra. Noguo gwathire na mbere nginya akĩambĩrĩria gũkoma naniĩ. Tũgĩikara. Rĩu akoma nawe hĩndĩ ĩyo rĩ, agũcokia ũrĩrĩ-inĩ kana gũgũthiĩ? Akanjĩra atĩ na ndikanere mũndũ. Na kairita rĩa mbere ũkũmĩra na ũkĩrĩ o kairĩtu kanini? Rĩu hau no hau ndatigĩire cukuru. Ngĩambia gũtiga gũthiĩ cukuru. Ndatiga gũthiĩ cukuru, akĩũrio nĩ cũcũ nĩkĩĩ itathiĩ cukuru. Akiuga nĩ mbia atarĩ, nambire kũrĩhĩra aya nini. Tũgĩikara, ngĩcoka cukuru. Na mũthenya ũcio ndacokire cukuru akĩnjĩta akĩnjĩra ona ndathi ndorio nĩkĩĩ ndathiaga cukuru njuge nĩ mbia gũtararĩ. Ona naturally ona no Ngai itakuire na ndirĩ ndakua nginya ũmũthĩ ũyũ. Rĩu makĩnjĩka transfer nĩguo thiĩ na mbere na gũthoma. Makĩndwara children's home ĩngĩ Ikamba-inĩ. Rĩu kũrĩa kwĩna andũ mena makĩci ta makwa. Ikamba-inĩ kũ? Yata. Kwa Muli. Ndakinya kũu rĩ, ngĩthoma, ngĩambĩrĩria class 7 ngĩthoma, ngĩkinya nginya form 3. Ndakinya form 3 andũ makĩambia kũmenya story rĩu ĩyo yakwa. Makĩmenya nĩ mwakomire na baba wanyu? No kinya ndĩ na mwana. Nũ wamerire? Rĩu twetagwo counseling. Ndiũ gwathire atĩ mũirĩtu ũmwe akĩmenya. Rĩu ngĩkorwo mũndũ angĩhota kũnjĩka counseling, tondũ angĩkorwo kũgeri nĩ ngereti kũyũraga ngaremwo. Ngereti kũyũraga ngaremwo. O ndageri ngakora nĩ kũũmĩra ndĩromĩra. Rĩu ningĩ ndĩna ũyũ, ndirĩ na mũndũ wa gũtigĩrwo na ingĩkua. Ũyũ rĩu wamũgĩire gũkũ wahika? Ũgerete kwĩyũraga na njĩra ĩrĩkũ rĩu? Nĩ nyuĩte ndawa maita maingĩ mũno. Maita maingĩ matangĩtarĩka. Yes, kwero atĩa mũrata wakwa wĩ mwega? Niĩ ndĩ mwega mũno. Marĩtwa makwa njĩtagwo SYMO. Karibu sana mũthenya wa ũmũthĩ, ndakũnyita ũgeni. So karibuni sana. Na itanakĩambĩrĩria wĩtĩkĩre ngwenderie broti ndĩ nacio kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. Na tondũ ndĩ na mapu haha nĩ ngwenda ndore ngwĩre ndigĩtie broti cigana kũrĩa Kathiani. We wĩ hau hihi ũngĩkorwo ndũigithĩtie na nĩ ũrenda kũigithia, na no kuga ũrauga hau reke njeterere ũmenye ti atĩ ndĩ na broti nyingĩ. Na nĩ ũru mũno ũkĩhĩtũkwo nĩ broti ici, tondũ broti ici ndĩrakwĩria ci hakuhĩ na barabara, ci hakuhĩ na Kathiani town. 1 2 3 ndĩ na broti ithatũ ndigĩtie, just 3 of them. Aikorwo wĩ hau wĩ interested na broti ici, nĩ broti cia 50 by 100 na nĩ ciringi 140 cash. Kũndũ kũu kwĩna thitima na kwĩna maĩ, na ndakwĩra ci hakuhĩ na Kathiani town center, ci hau thutha. Kathiani ĩ ndagĩka 20 kuma Matu town, just 20 minutes ũkorwo wĩ Kathiani. Na broti ici ndĩrakwenderia ciringi 140 including title deed. Na wakenda kũrĩha na kĩndũ twĩtaga installment cigoka 160 including title deed, wĩigĩre deposit ya 50, balance nĩ mĩeri 6. Karibuni sana. We ũngĩkorwo wĩ hau hihi na nĩ ũrenda kũgũra broti ici, ũrathimwo na ihenya nĩguo ndũgagĩkore nĩ ciathira na 0715 999909. Wahũra thimũ ĩyo, okorwo wĩ gũkũ Kenya, okorwo wĩ diaspora, nĩ ũgũtũmĩrwo mapu na maũndũ marĩa mothe marabatarania nĩ ũgũtarĩrio.
kanona ni no hore na 0724333313 mwenye ndakuga haha ati kambuni ya tayari ni ndutite wira nayo miaka 3 na broti iria mendagia ni broti ciina title na ndiri ndaigwa complain gutire gwa corona complain yoro yothe andu ni maheagwo title ciao na makenderio migunda handu hega andu aria magurite migunda tukiambiriria kuma tu ni makire angi ni marimaga ni kuri maguraga migunda minene ni marimaga na mage na ni guthiete na mbere muno by the way aratakwa so ndukaigwe wina nganja ndukaigwe wina guoya ukigithia na tayari kana wina nja kana wi guku tayari ni kambuni genuine oho nguririkanie uhoro wigi broti ire ndirakwenderia haha Juja twina broti ci handu hega muno we ungienda gwaka hihi ni wiriragiria gwaka matura macio ma Juja kana ma guku Nairobi twina broti turakwenderia ci in a gated community na ni estate njega muno yakitwo wega igathakario wega muno ni turariho hindi ingi ndirakuonia haria rugiri rukinyite riu ni kurika rurarika tucoke tugwikirire gate njega muno tukwigire security kundu kuu tugwikirire matawa kundu kuu uthondekerwo bara uhandirwo miti kundu kuu wega kundu gukorwo kwina security ya gikiro kia iguru kundu gukorwo gwi guthaka muno makiria na ndirakwira kuria ni gated ni estate igukorwo ithaka muno tugakwenderia broti cia 50 by 100 shilingi milioni 2 na 500 na ndirakwira ati twarikia gwika maundu macio mothe bei ni kuongerereka tondu na kambuni iria ingi cirendia broti hau citirendia uguo ni cirendia kuma milioni 3 na 500 milioni 4 uguo ungihota kuigithia thaa ici ni ugukorwo wina munyaka muno tondu na hindi yo ungikenda kwendia riu ni ukendia actually ona andu aria magurite mbere thaa ici mundu angenda kwendia kiviake ndungiendi uria wagurire hau broti ciina goro aratakwa uguo gikorwo wi hau no wende gwaka kamucii gaku kega no wende gwaka tunyumba twa kwendia ni kuri andu maguraga taru he muthuri wa njirire ni SYMO ngugura tutatu njoke njake tunyumba nyendie no wende guka kugura kia ugia atiriri makirikia kuiriga hihi kana mwaka umwe gukari ni ngendia ndikaga milioni cia kwa 5 ndakwira ndugate na ndukerira ungienda gwaka mucii waku ni ugwaka farafara ni cithondeketwo wega thitima mai kila kitu iko hapo na ni ndagika 5 kuma Juja town ni ndagika 5 ukorwo ukinyete mugunda-ini uyu karibuni sana na broti ci ungienda kurihana kindu tutaga installment plan cioka shilingi 2.8 million Kenya shillings ukaigira deposit ya milioni mbeca cingi ukariha na mieri 6 namba ya thimu ni 0715 99 9909 0715 na nino ukihurira nayo 0724333313 yes thank you so much my friend and enjoy ni ukino magirira we murata wakwa turehanite nayo we oro wega na ningenaga muno ni undu waku ngai arokurathimagaga we ngai arokundathimagira we murata wakwa muthenya umuthi ndina rugano ndakurehera ndina mutumia ndinake haha na mugitikire o uguo ikarite uguo ekirite mask ni undu wa itumi citiganite tuthikirie rugano rwake a bit sensitive story na ringi ni tugeragia kurora maundu maiganona tondu andu amwe maciaga ngano ciao guku ni aciari ni andu mena ciana uguo ringi ni ukigwa mundu ayikwira SYMO ri tuwikate ani mwana wakwa ni munini na kana hihi ni ndimuonaga uguo social media ni akihiuka uguo na ndingikenda akiona mamu wao kundu kuliko kundu guku ndu tugaikeria gwetha solution kanini kana tungihota gwikate so anyway ni wega gugitariria hau ndugakirigwo ni kimugeni wa kwekira mask na tutire hindi ya covid kiuguo so nikio gitumi kiu ya tumekire mask ni ngwenda heane rugano rwake tumuthikiririe na ni njugaga tutikoragwo na intention ya guthukiria mundu wothe ritwa tutire tuoka guku tugaikara thi tukauga turenda tuthukirie ngania ritwa actually platform ino ni unginjira na ndanahurirwo thimu mundu akanjira SYMO ndi na mundu ndirenda njuke ku tuthukie ritwa riake heane rugano ndimucambie na ni cia kinya hau ngwiraga enough is enough guku tigwa guthukaniria maritwa guku tigwa gucambia andu guku gwetha kihonia guku tukaga mundu akaria ngoro yake akahona mundu gurarite agacemania na arata haha makamwariria magathikiriria rugano makauga mutumia uyu tondu ena ruo no tumuteithie na njira eno no tumuteithie na ciugo no tumuteithie na mahoya no tumuteithie na njira iri ingi kana iri ingi so kiu nikio gitumi gia platform ino tiguthukiria mundu ritwa na tutiaragia ngano cia maheni na ni njuga ingimenya guko no ahenania no aheana rugano rwa maheni ni gukurumirira tondu no wateanga mathaa makwa
na nwaga wigirireku platform-inĩ ĩno yakwa. So ni njugaga ona ũngĩkona mũndũ wanyu akĩaria gũkũ mbere ya kũmũjudge amba ũmwĩte, reke itunjaria o hau hanini tu itanathiĩ mũno, amba ũmwĩte ũmũikarie thĩ ũmenye atĩrĩrĩ, mũrũ wa maitũ kana mwarĩ wa maitũ nĩkĩ kĩrathire na mbere, handũ ha kwamba kũmũikĩria mahiga kana kũmũjudge kana kũmũruma, tondũ gũkũ kwanoka andũ aingĩ makinyĩte mũico. Ti mũndũ ũmwe kana andũ erĩ kana atatũ manahũrĩra thimũ makanjĩra SYMO niĩ harĩa ndakinya rĩu ndaga kwĩyũraga SYMO ma niĩ ndiũĩ ũrĩa gũgũthiĩ, na waga kũndeithia, waga gũthikĩrĩria SYMO, we nĩwe ũkorio muoyo wakwa. Tanjĩra mũndũ akwĩrĩte ũguo na agakwĩra nĩ akũnyua kamba, nĩkĩ ũkamũria nĩkĩ niĩ harĩa nginyĩte SYMO, maũndũ marĩa ndĩnamo ndirĩ na mũndũ ingĩ share nake, njĩtĩkĩrie njoke kũu gwaku njoke njarie nyone kana he mũndũ ũmwe ũngĩhũrĩra gathimũ kana ũngĩnjarĩria. Mũndũ ta ũcio akwĩrĩte ũguo ngĩka atĩa, nĩ thĩ mũheire platform ta ĩno. So gĩtũmi haswa gĩa kũheana platform tũgũcambia mũndũ kana kũmũthũkĩria rĩtwa. Nĩ tũgũthikĩrĩria mũtumia ũyũ rũgano rwake na njuge atĩ maũndũ marĩa gũthi kwaria ti mũrũgamo witũ ithuĩ, ti mũrũgamo wakwa SYMO K, na ti mũrũgamo wa platform ĩno, ti mũrũgamo wa mĩtambo ĩno. Na angĩkorwo he mũndũ tũngĩhĩtĩria o haha tuge nĩ sorry na tũ apologize mũno. Na angĩkorwo he mũndũ ndanahĩtĩria hihi ndũkanangue ndĩ ta SYMO, ndekagĩra tu wone tu harĩa ngoragwo ndĩ njikarire haha na andũ arĩa mokaga gũkũ makĩenda maheo platform ti wendi wakwa. Ũndũ ũrĩa ingiuga no njugire nĩ sorry. So reke he mũgeni ũyũ wakwa kwa kahinda gaka introduce, tũcoke tũthiĩ na mbere. Karibu sana, ndigũkĩenda ũgeithie arata aitũ na tũgĩkũmenye ndukani gũkĩgweta marĩtwa maku na tũcoke tũthiĩ na mbere. So karibu sana. Thank you mũno SYMO nĩ ũndũ wa kũnjĩtĩkĩria gũka gũkũ nĩguo after gũthumbũra ihinda iraihu mũno. Ngai akũrathime. Amen. Nĩ ũkũngera gathati marĩtwa ngwĩta Jerry no tĩrĩo rĩtwa rĩakwa. Okay. Nĩ ũndũ wa itũmi citiganĩte. Okay. Jerry rũo gũkũ Kiambu. Gũkũ Kiambu. Okay. Hey, na kaĩ wandũmire message tene tondũ wanjĩra thutha wa gũthumbũra ihinda-inĩ? Gũtũmire message maita maingĩ mũno. Ngatũmĩra nũngari. Ngatũmĩra karũngo. Ũgetha ũteithio. Ai, na niĩ ta makanga message yaku ndiramĩonire, nĩkĩo njĩra rĩngĩ mũndũ nĩ wega kũhũra thimũ. But it's okay, no problem, tondũ wĩ gũkũ. Na karibu sana, nĩ ngwenda tũthikĩrĩrie rũgano rwaku. Rĩu ũkĩhũthĩre ihinda rĩrĩ wega itiguo? Ĩni. Ndaciarĩirwo Kiambu na ngĩambĩrĩria gũthomera kũu Kiambu. Twaikaraga na cũcũ, nĩguo mamu arĩ o macarĩ-inĩ ma mũtũrĩre. Ngĩambĩrĩria gũthomera Kiambu, ngĩthoma ndakinya class 2. Mamu nĩ okire kũngĩra kũrĩa tũgĩthiĩ nake kũrĩa ahikĩte. We rĩu nĩwe warĩ mũkũrũ kwanyu? Niĩ nĩ first born gwitũ. Tondũ mamu wanyu rĩu gũtiga gũkwathi kũhika? Akĩngĩra tũgĩthiĩ nake rĩu kũrĩa ahikĩte Kĩnangobu. Tũgĩikara kũu gĩthoma. Gwakĩrĩ na ciana ingĩ nini kũngĩra. Iria wakondiagĩte? Kwarĩ na mũirĩtu na mwanake. Gĩthoma class 3, 4 na 5. Ndakinya class 5 mũthenya ũmwe nĩ marũire mũno ũtukũ. Twathiĩ cukuru rũcinĩ, tũkiuma cukuru tũtiakorire mamu. Makĩrwo rĩu marũa na baba wanyu? Twauma cukuru tũtiagorire mamu, twakorire athiĩte. Rĩu tũgĩtigwo nĩ ithuĩ. Tũgĩikara. Rĩu hĩndĩ ĩyo day 6. Mũthenya ũmwe kwĩ ũtukũ rĩ, hĩndĩ ĩyo day 6 rĩ, kwĩna ũrĩa mũndũ akoragwo so exposed. Twende hapo nyuma kidogo. Nĩndathiaga kanitha kĩrĩa KAG. Rĩu mamu orarĩ ngĩthiĩngĩra pastor akĩnjĩra niĩ ndamwĩraga nĩguo andware gwa cũcũ. Na gũkũ Kiambu? Tondũ kũu rĩu mamu ahikĩte nĩ manimbaguaga mũno. Gũkũ? Rĩu tondũ niĩ ndĩrĩ wa kũu rĩ, metaga anini akwa makamahe irio
ngakoma ũguo na rũcinĩ ngokĩra ngathiĩ cukuru. Okay. Nĩndahũraga nguo, nĩndamekagĩra maũndũ mothe, no nĩndaigagwo ũguo itarĩ na gĩa kũrĩa. Okay. Pole. Pastor akĩnjĩra nyũmĩrĩrie, nĩekuona ũrĩa gwĩka. Ngĩenderea na gũthiĩ cukuru. Hau nĩho rĩu hĩndĩ ĩyo tũikaraga na baba, mamu nĩathire. Na aya atatũ matiracugurikana arĩ gũtuoya maikare na ithuĩ, including niĩ ndĩ mwana wa mũirĩtu. Okay. Na nĩ ndarĩ mũnene gũkĩra aya angĩ. Na gwakinyire handũ, baba akĩambĩrĩria gũkoma na niĩ. Baba wanyu? Ta njĩra ũrĩa gũgũthiĩ na mbere nĩguo ũhoro ũcio wambĩrĩrie. Rĩu nĩguo baba ambĩrĩrie gũkoma na niĩ-rĩ, tondũ nĩwe ndakĩũĩ nĩwe baba, niĩ ona baba mũnjiari ndimũĩ-rĩ. Ongerera gathauti. Okire ũtukũ ũmwe, ndĩ toro na aya angĩ, agĩeterera angĩ makome. Okay. Agĩũka akĩnduta ũrĩrĩ kũrĩa twakomaga, akĩndwara ũrĩrĩ-inĩ gwake. Ngĩciria nĩwe hĩndĩ ĩyo ndĩ innocent atĩ ũndũ ndĩramenya. Na ndirĩ ndakorwo na boyfriend kana kĩndĩ, ĩyo ndĩ class 6, ona mũndũ wĩ 6 gũtirĩ mũndũ wĩ boyfriend kinya thaa ici. Ndũrĩ ũndũ ũĩ we? Hĩndĩ ĩyo ndirĩ ũndũ njũĩ, ndĩ so innocent. Akĩndwara ũrĩrĩ gwake akĩnjĩra atĩ arenda, hena kĩndũ arenda kũnyonia. Gũkuonia? Hĩndĩ ĩyo gũtirĩ thitima, gũtirĩ tawa, nĩ nduma. Akĩambĩrĩria kũnyita nyondo. Hĩndĩ ĩyo nĩ ndirakũrakũra. Noguo gwathire na mbere nginya akĩambĩrĩria gũkoma na niĩ. Tũgĩikara. Rĩu akoma nawe hĩndĩ ĩyo-rĩ, agũcokia ũrĩrĩ-inĩ kana gũgũthiĩ? Akanjĩra atĩ na ndikanere mũndũ. Na kaĩ rita rĩa mbere ũkũmĩra na ũkĩrĩ o kairĩtu kanini? Rĩu hau no hau ndatigĩire cukuru. Ngĩambia gũtiga gũthiĩ cukuru. Ndatiga gũthiĩ cukuru, akĩũrio nĩ cũcũ nĩkĩĩ itathiĩ cukuru. Akiuga nĩ mbia atarĩ, nambire kũrĩhĩra aya nini. Tũgĩikara, ngĩcoka cukuru, na mũthenya ũcio ndacokire cukuru akĩnjĩta akĩnjĩra ona ndathi ndorio nĩkĩĩ ndathiaga cukuru njuge nĩ mbia gũtararĩ. Na ũguo ti rita rĩmwe akoma nawe nĩ kamũtugo? Akĩnjĩra ndathi kwĩra mwarimũ ũndũ, akũnjũraga, norage aya nini, acoke agĩre mamu amũrage, na acoke eyũrage. Niĩ nĩ ũndũ wa guoya ũrĩa atindaga nginya akĩndicĩra nginya ndiethaga na ciana iria ingĩ. Ondatua kuma njoguo gũka, ahũraga nginya akahũra na mũtĩ wa iburi. Nokĩra magũrũ makwa maihũrĩte ironda. O watua kuma nja? Akanjĩra njoke, acio ndiathaga nao ti a rika rĩakwa. Tondũ marĩ anene gũkĩra kana? Warĩ rika rĩakwa no harĩa atendaga, rĩu nona tũgĩthaka rĩngĩ no njuge ũndũ. Tũgĩikara ngĩthoma ona rĩu ndĩ hau harĩa ndaingatĩirwo cukuru, ngĩambia gũtiga gũthiĩ cukuru biũ, nĩguo ngahota gwethagĩra aya angĩ irio nekuo, ngethera aya nini irio, rĩngĩ ngathiĩ gwa tata ngarĩma, makahe rĩngĩ waru. Hĩndĩ ĩyo mamu wanyu ona ndokaga? Ona ndokaga, ona ndacugurikaga. Na rĩu we athiĩte kũ? Arĩ gwa cũcũ. Gũkũ Kiambu? Na ona gũtirĩ mũndũ wacugurikaga na niĩ. Hĩndĩ ĩyo arĩa angĩ no marathiĩ cukuru, niĩ nĩ ndĩratigwo mũciĩ, rĩngĩ ngetwo gĩbarũa ngathi ngaruta nĩguo heo mbia tũhote kũrĩa na aya angĩ. Acio rĩu kũu gwa baba-rĩ, matingĩaheire kĩndũ itarutĩte wĩra. Rĩu? Rĩu sister cia baba na brother ciake manjaga kũndenda kũrĩa gũtirĩ irio cia igũta. Rĩu twathiaga nao mũgũnda tũkarĩma, hwainĩ ngĩinũka makahe twaru ngathi kũrĩa na ciana ici ingĩ. Angĩkorwo nĩ kũhũra nguo nĩ niĩ, kũmathambia nĩ niĩ,
ndatigire gutuika mwana kĩambi gutuika tari muciari wa ya nini riu hindi no baba wanyu no arakuhuthira Omuthenya Kai si mundu ucio ni udura akinya umuthi muno. What? Naru ukuhuthira kwa ihinda rigana atia? Kuma class 5 6 ngithi 7 term 1 term 2 akigwire kwanza nginya kiambi kuona period niwe amenyire wa mbere. Twathi class 7 tugithi kuhinga niguo tuingire 8 niguo baba mukuru agirire mamu hari manager na Kiambu. Akimugira baba mukuru riu brother ya baba uria mukuru akimugira agiuka riu mauma Kiambu muthenya ucio maguka Kinango buri akinjita agigwita baba akinjira riu mamu wanyu nioka ugerie uge undu tiamura gukuraga we na mamu wanyu na atiri undu mukunjika riu kwa bahati njuru ri hindu ndi class 7 itagi riu ndari na nda na ndiamenyaga yao yake ya baba wanyu. Tugikara bado no ruma nige mamu acoka ri no maruaga hindi ndi na nda ndiramenya ona ko ndamenya ndingiamwendire ni agiki undu ndikona thoni ici ciothe. Pole sana, pole. Maundu magikika makitania tukiura tugithi Naivasha. Mamu makihitani mamu riu akiuga riu ekura na ithuothe agitukua tugithi Naivasha ukwa mutino muru tari nada ndiamenyaga twathi Naivasha niguo mamu amenyire tondũ ĩna mĩeri 6 na nginya niĩ one ndiramenya. Rĩu kwambĩrĩirie rĩu kũriboti makiambi kũriboti nona niĩ nginya ndiamenyaga nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Gĩthi kũriboti athi kũriboti kũ Naivasha police station tondũ no amwĩra nda nĩ yao arĩ ti ciana pia mamu wanyu no nginya ingĩaugire ũkĩmwĩra nĩ ya baba wanyu. Rĩu ndamwĩra aumaga Kinango butuku agoka Naivasha agoka anjethaga njũrage twetwacira gwa cibu agoka na mũtĩ wa hũma enda kũhũra njũrage mbere ya cibu. Rĩu twĩ hau nja tige nomenya rĩu nĩ mũretwo kĩwa handũ hena andũ aingĩ rĩu akeyumĩria na mũtĩ kũmũticĩra kũringana na ũrĩa maũndũ marĩ ũrĩa nũmĩtwo yani kila mũndũ akona na nde erwo ũrĩa kũrathiĩ gũtirĩ mũndũ ũrenda maũndũ maku. Tũgĩikara nĩngĩona niĩ ndingĩhota gũikara kũu na maũndũ marĩa ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere ngĩũra ngĩthiĩ. Rĩu mwacira gwathire atĩa? Kĩngwĩra kwaria wa gũcira ndiũ nĩ atĩa macirire tũgũcira nginya borithi wathire o ũguo na ndirĩ ndoria nginya mamu kinya ũmũthĩ ũyũ. Na mamu wanyu nĩ macokire magĩcokanwo? Tũgĩikara ngĩteceka. Rĩu mũrĩikara na mamu wanyu? Akĩndeca mamu. Na njĩra ĩrĩkũ? Rĩngĩ kũnyuma irio kũnuma arakũruma atĩa? Ndio ndĩna nda kũũra kũnyingata ndagĩa mwana rĩ maũndũ magĩthũka biũ. Ngĩona gwa cũcũ no kũingĩũrĩra ngĩthi gwa cũcũ. Cũcũ ndarĩ na thĩna nani no rĩu thĩna nĩ a mama. A mama wanyu? Rĩu brother cia mamu wanyu
manumaga makanjĩra ũrerwo nĩ cũguo ũciare ũrerwo nĩ cũguo. Nao nĩ maramenya ndani yao. Lakini gũtirĩ mũndũ hĩndĩ ĩyo wanyonaga ta ndĩ mũndũ. Ũgĩikara mwana akĩneneha kĩambĩrĩria gũthiĩ na magũrũ. Rĩu mwana wa mũtua ũũ aturwo cũcũ wakuire tene mũno. Cũcũ wakuire tene mũno? Na ndĩragũkwĩra kamũira nginya handũ ha kũũra ndateceka mũno rĩ ngĩtwarwo gwa kĩrĩa gwa kanjũra etagwo Wairuri hĩndĩ ĩyo no ndiũĩ kũrĩa athire. Akĩgeria kũndeithia no ma depression. Gũgũteithia na njĩra ĩrĩkũ rĩu? Anjĩtaga kae irio akĩndwara gwa gũtuma no ndingĩ concentrate nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ndĩrona. No wagũtwarĩte kuo? Nĩ kanjũra ũcio. Ndĩroria atĩrĩ no wagũtwarĩte gwa kanjũra? Nĩ mũtumia ũngĩ rĩu ũrĩa wonaga ũrĩa kũrathi mũciĩ. Makĩaria na mũtumia ũngĩ rĩu ũrĩa wandwarire children's home. Haiya, ũgũtwarwo children's home? Kĩna mwana wakwa. Na watwarwo nĩkĩ na wĩna aciari? Tondũ nginya ndarĩ na depression hĩndĩ ndarĩ na mĩaka 17. Ndĩna depression thakame igũrũ kinya ta ndagũrũkire. Na rĩu hĩndĩ ĩyo mwana ena mĩaka igana tondũ ũkũnjĩrĩte harĩa warĩ na kĩndũ mĩaka 14? Hĩndĩ ĩyo thaa ici rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu ndĩratwarwo children's home mwana rĩu nĩambĩrĩirie gũthiĩ na magũrũ no niĩ afya yakwa ndĩarĩ sawa. Ngĩtwarwo Naivasha children's home makĩgeria kũnjĩka counseling. Makĩgeria gwĩka counseling bado manaitũmĩa arabu ũndũ ũyũ rĩu ti ũndũ mwega ona naturally ona no Ngai itahakuire na ndirĩ ndakua nginya ũmũthĩ ũyũ. Rĩu makĩnjĩka transfer nĩguo thiĩ na mbere na gũthoma makĩndwara children's home ĩngĩ Ikamba-inĩ rĩu kũrĩa kwĩna andũ mena makĩci ta makwa. Ikamba-inĩ kũ? Yata kwa Muli. Ndakinya kũu rĩ ngĩthoma ngĩambĩrĩria class 7 ngĩthoma ngĩkinya nginya form 3. Ndakinya form 3 andũ makĩambia kũmenya story rĩu ĩyo yakwa. Makĩmenya nĩ mwakomire na baba wanyu? No kinya ndĩ na mwana. No wamerire? Rĩu twetagwo counseling. Ndiũ gwathire atĩa mũirĩtu ũmwe akĩmenya akĩra yake. Rĩu tuko twĩ dorm rĩ tondũ othe mena ciana kwarĩ mwena harĩa mena ciana na arĩa matarĩ. Rĩu tuko twĩ dorm ũkaigua mũndũ auga ndarenda mwana wake ahutanie na wakwa tondũ mwana ũcio wakwa nĩ sister yakwa. Ngĩremwo mũno gũikara kũu ndĩ form 3 ngĩũra ngĩcoka gwa cũcũ ngĩambĩrĩria kũhacũ gũkũ rĩu Kiambu. Rĩu ndĩ hau kũhacũ-inĩ rĩ ngĩcemania na mũndũ for the first time mũndũ nĩ aranikatĩra na nĩ aranyonia nĩ anyendete. Gĩtĩkĩra akĩhikia kĩgĩa mwana ũngĩ. Ndagĩa mwana ũngĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ kamũira ũyũ anenehete rĩ twara ũyũ mũciĩ kamũira nda ĩno ĩciarĩtwo rĩ twara ũyũ mũciĩ. Ũyũ wa mbere? Agĩa mwana rĩ nĩũkamũgĩra. Gĩtwara mũciĩ kwa cũcũ kana kũ? Kwĩ mamu. Tũgĩikara na hau ndirĩ na mbia atĩ nĩ ngũmũtũmĩra. Oire mwana akĩmũcokia. Hĩndĩ ĩyo nake arĩ na nda. Akĩmũcokia akĩũrio nĩ mwanake ũcio wahikĩtie atĩ ũramũrehe gũkũ tondũ baba wao ĩkũ. Mamu ndamũcokeirie atiganĩrie mwana hau mena tata magĩthiĩ. Tata ũcio acokire thutha akĩmwĩra ndũgacoke kuga ũguo mwana ũcio ndarĩ na ithe. Akĩra mũthuri waku ũguo? Ndũkanauge ũguo rĩngĩ.
tondu muiritu uyu niku anyitirwo ni baba oke ahinya Runia muthuri waku utuku ucio okire akihura na akiuma agithia agikoma kwa muiritu ungi hau no maundu makwa mathukire mothe riu kuma hau kiambe kuhuragira andu kiambire kwandikwo kinya mawira ma nyumba riu ni akuingata kiambire kuhuragira andu nguo yani tumawira niguo ndetirie nginya umuthi uyu kiria gitumite njuke haha kuoya mundu wothe ungihota kunjika counseling maundu mau mothe mathire tondu tariu nginya plot iria ndiraikara hena mutumia umwe wamenyire sister akwokire akimwira ati na Mwana children's home na bethe ndinakwira gitumi kiria giatumire njokie mwana ucio children's home tondu ni ucoka mucokia children's home kwaria mandamenete mwana ucio tondu niwe wandehagira mathina maingi o kuria ndathie mundu erwo uri kuhana makambi kunuma guti mundu enda gukuhiririo ni mwana nginya ndindageri kumuraga ati wageretie kumuraga na njira riku kumwe thumu wake gagiuka gakigutha thumu wake njikirite irio-ini tawa ya mbia kai gaka kanini gagiuka gagithaka gakigutha gakiguithia tikwenda gwakwo na nini ni uria hakiri cianyonagia riu mwana wa mutwarire children's home ku o kuu twari nake na kuu yata riu nikuo akoragwo na ni mwana wina miaka igana riu thaici yakui 17 na ni muonanaga nake asa no ni akui wiriga kumuona ri tene muno gekanini tondu wa mutwarire igana atia aigana toru riu ndoka nake kuma hindi nduri wathi kumuona ni undu wa kiundu kiu teru nginya umuthi uyu nikindiaga thaici kiundu kiu nikinduraga muno tondu naya nini maugaga tigane nie makikorwo na baba wao tondu riu kihiko ni giathirire riu we makuragia marakublame niki na we ndakomire na baba wagitigana na mamu kai riu magucokagiria blame yothe riu ngikorwo mundu angihota kunjika counseling tondu angĩkorwo kũgeri nĩ ngereti kwĩyũraga ngaremwo ngereti kwĩyũraga ngaremwo o ndageri ngakora nĩ kũũmĩra ndĩromĩra rĩu ningĩ ndĩna ũyũ ndirĩ na mũndũ wa gũtigĩrwo na ingĩkua ũyũ rĩu wamũgĩire gũkũ wahika ũgeretie kwĩyũraga na njĩra ĩrĩkũ rĩu nĩ nyuĩte ndawa maita maingĩ mũno maita maingĩ matangĩtarĩka rĩa mbere ndanyuire ndawa ndĩ kũu ndahikĩte rĩu mũthuri ũrĩa menya nginyua ngĩcoka ngĩthiĩ ngĩikara na hau bara-inĩ njetereire ngue kĩmunyaka cucu wao akĩhetũka agĩũka agĩkora ngomete hau akĩhe first aid na mũtumia ũngĩ rĩa kerĩ ndebarĩrĩirie gũthiĩ kanitha agĩũka akĩhũra na akĩnuma akĩnjĩra ngũcokia ũmaraya gwitũ mũthuri ũcio tondu hindi ria menya undu ucio ti ati mwatiganire hau aca tũikaikaria no nĩ ethaga njĩra cia kũnyingata na ningĩ ũmĩrĩri nĩguo gaka kanena nenehe rĩu ndeharĩirie thiĩ kanitha ngĩthiĩ ngĩrũgama na hau kambĩ ngĩona nduthi yũkĩte hakiri cikĩambia kũnjĩra angĩkorwo maũndũ maya yani hatirĩ andũ ngathi ndĩhithe njikare hatirĩ andũ ngathi ndĩhithe ũguo njikare kana thiĩ ngome ũguo ndiganĩrwo kana gũkorwo nĩ kũrota ndotaga no ngokĩra ngĩthiĩ ngĩrũgama gatagatĩ wa nduthi ĩyo yũkĩte biũ
nake agĩũka akĩhũrĩra breki gatagatĩ wa magũrũ makwa akiuma akĩhũra makobi na agĩthiĩ. Rĩu rĩngĩ nĩ ndĩ gũkũ njikaraga ndĩ iki. Ndakomire ngĩrota. Ũikaraga kũ? Gĩteithie. Wakomire ũkĩrota? Ndarotire atĩ baba akĩnjetha na cuma. Agĩgwetha na cuma? Ĩĩ, na cuma ĩyo yarĩ hiũ. Atĩ no niĩ ndona nĩ cuma aretha ndĩ kĩroto-inĩ rĩ, ngĩteng'era ngĩoya cuma ĩyo. Rĩu ngĩcoka nayo rĩ tũgĩcemania akĩnjĩra atĩrĩrĩ, atĩ we wĩna mũnyaka mũno, no gũkũnina ingĩakũnina thaa ici. Na agĩtheka agĩthiĩ. Athiĩ wĩra kũrĩa ndĩrarutaga rĩ, ndathire ngĩnyua ndawa. Ũkĩnyua ndawa? Ĩĩ, na ngĩikarĩra macini tondũ ndĩrarĩ cashier. Macini ya? Till yarutaga super. Okay. Mũirĩtu ũngĩ akĩona nĩndambĩrĩria kũinaina, wakanipea maji na nikapelekwa hosi. Okay. Nikatumbũkĩte nginya ndĩratigana na wĩra ũcio. Ũguo ndagerio ndiũĩ nĩkĩ. Mũndũ amenya auga andũ makambĩrĩria gũthekerera. Na rĩu rĩ nĩ rwahika rĩngĩ kana tiga o rita rĩu wahikĩte? No rita rĩu rĩmwe. Mamu wanyu rĩu rĩ nĩ muonanaga? No niĩ ndiendaga gũthiĩ na kũu mũno, ona tũgĩũka nĩ ndĩmwĩrire ndĩroka gũkũ. Kwaria ũhoro ũcio? Ndinamwĩra nĩkĩ ndoka gũka, no ndĩmwĩrire ndĩroka na gũkũ. Ona ndĩ haha nja nĩ ndĩmũrire. No mũtirĩ mwaria ndeto icio kuma hĩndĩ ĩyo? Aca, yani hatirĩ mũndũ, yani hakuna mtu anajali. Sio nĩ thĩna waku. Okay. Ona thaa ici SYMO ingĩona kĩndũ kĩngĩnjũra hakue kana gwĩkie mahĩtia ingĩrĩa ngoro yakwa ĩngĩikara na thayũ kũu ingĩthiĩ. Tondũ rĩrĩ thaa ici mburutire ndĩraikara njithaga ndĩhingĩrĩte. Tondũ nginya one mamenyire na kĩ ndũragĩikara na mwana? Sister akwa amerire. Amerire na njĩra ĩrĩkũ? Ndiũĩ, okire gwakwa ngamũtiga nyũmba o wega ndirĩ na ũru nake. Ndiamwĩraga atĩ ndũkarĩe gĩkĩ kana ndũgethambe na thabuni ũyũ nĩ wa mwana, wĩthambe na. Ndamũtigĩte ũguo ũrĩa niĩ njikaraga nyũmba ndĩ kũu na nĩ yakwa. Ndathiaga tigwo kĩa andũ a mburoti ndeto ciakwa. Nĩ ta bado makoragwo na ũru naniĩ, na niĩ ndikoragwo na ũru nao. Na maũndũ mau mothe mekĩkire nĩ ũndũ wao. Mekĩkire nĩ ũndũ wao? Tiga nĩo niĩ ingĩhotire gwetha ũrĩa ingĩũrire. Tondũ waikaraga kũu nĩguo mateithie? Ndĩmarore tondũ nĩ ciana citũ. Ngai, rĩu rĩ ũguo nginya andũ a mamu wanyu nĩ moĩ ũhoro ũcio wothe? Othe? Na nginya andũ a baba wanyu? Na gũtirĩ ikinya marĩ moya? Gũtirĩ. No mwana ndagĩire gwetha njĩra cia kũhũrana na mũtũrĩre nginya thaa ici. Na rĩu baba ũyũ wanyu rĩ nĩ wĩiguaga ũhoro waku kana nĩ amenyaga ũrĩa gwathire na mbere? Thathi children's home nĩ athiaga Kiambu kũndetha. Gũgwetha? Ndaherio children's home tondũ nĩagerete, ndatwarwo children's home tondũ nĩagerete biũ kũnjũraga. Ngai. No nĩacokire tũikaikara nini ndĩ form 2 rĩ akĩrwara mũrimũ wa higo wa gĩkuũ. Ũguo nĩakuire? Okay. No niĩ ndagĩtigirwo muoyo. Ndagĩtigirwo muoyo hũrane na mũtũrĩre na ruo. Ũndũ ũrĩa ũgũturaga mũno nĩ ũrĩkũ? Kĩrĩa kĩndũ kĩhapenaga nginya thaa ici. Rĩrĩa ndathomaga
toka na bemwe na bemwe fiu agikone kaini ndida muhitiria tathia kanitha tathia kinya kesha ndini kideki niguo maundu ta maya mangore na riri shosho wanyeho okay na mutiri mwariririo ndu tocio okay no susu ni anyendete muno no areriu ni mukuru ndiendaga kumugia we iriri wajira mwana wirega kumuona munini uguo riu gutire communication kwaria na thimu mutiaragia nginya nduri wahura thimu kuu no angikuona no akumenye we niwe uria gwathire na mbere ndowi nikio ndamutwaria na kuu ni kumumena wiguo mumenete nginya thaa ici kana ni nigodi menete biu tiwe mwana ni nigodi menete mwana ndumumenete ndikuona thina nake rora microphone kindly uguo no kiundu kiu wiguaga kai we ucio ni undu muritu muno ni undu muritu muno no riu undu uria gukwira ni atiriri wa mbere ngwire ni pole na maundu macio mekikire ri gutiri undu no mwe we wabangite itiguo na wari mwana itiguo na ni njuiko no wari na njira ya kura hihi ni ungiurire na we ona ndwagirirwo ni kwijimbure mwana hanini ona maundu mau ni makoraga niwe makoraga na ndwagirirwo ni kwijimbure mwana hanini na ona ndiu tukumburimuo twambe tuge ni gwathire uguo gwathire no maundu-ini mothe kana undu-ini wothe ugigukora undu wa mbere nyonaga wi wa bata muno ri ni kwi maundu utangigarura kwi maundu utangihota kugarura na nikio mundu eragwo wambe witikire no anyita my sister wambe witikire ni gwathire uguo na ni undu muritu biu na mbica iyo ri ni mbica iria wikaraga uguo gakora ni yoka nona no riu ri undu ucio ndungiugarura na ni wekikire what are you going to do ni thithi kwamba gwitikira uguo gwathire wa keri my sister we wa bata muno we ni uguo kigwiciri we wa bata tondu wa riri no menya kiria gituma ngure wa bata tondu wi muoyo na Ngai niwe ukuhete muoyo uhoro wigie gukuona gutura ukoragwo wi guku-ini kwao kwa Ngai itiguo uguo ko nduri na batari Ngai ni angikweheretie ni angirona we nduri na bata ni uguo Ngai ni angikuragite ndungiriho Ngai akuhete muoyo na agakuhe kana twana tutu ni tuiritu tweri itiguo nduri wa bata ni kuri mundu urarira thaa ici utuko na muthenya Ngai amuhe mwana itiguo ndenda wambe ni wega riri my sister ona maundu moru muno mekikite ri ri maundu moru magekika no wega kuroraga ugacokia meciria na thutha ukarora atiriri itondu ni ndiremena uguo ri itondu ni ndirauga ni nguyuraga ri itondu ni ni ndamena mwana waku uguo ri kana ni ndemena uguo ri ugacokia meciria na thutha ugoka ukiroraga maundu mamwe no anyita ni tuguka haha na andu ni magukwariria no na ni SYMO no tukwaria nawe no he handu ni ndigwa he handu mundu etaga kamucemanio ukeyariria kahinya kau gakamba kakauma na kuthini waku ukona atiriri ko Ngai ndari na bata nani ri ni anginjuragite itiguo ona no kofa vocio wanyu ri ni angiakuragire ni thiwe ndauga ni akuire ni undu wa murimu wake aigo we Ngai ndarekete orware mirimu teyo akuhete ugima wa mwiri akakuhe muoyo agakuhe tona dinona ni ndona hana we ndona we muthaka we mwiritu muthaka mwiritu ungiona muthuri mwiritu ungigia mucii
nona Ngai agakuhe uthaka agacoka agakurathima na ciana ici ni kuri mundu urarira utuko na muthenya akihoya mwana itiguo na njira yo Ngai akugereirie ri kana njira yo Ngai wagereire ri Ngai no onaga gugithii uguo tondu tutikuga ati ndonaga itiguo uguo ri ungiciria maundu mamwe kana wiyurie niki gitumite Ngai akorwo akuigite muoyo no kageria kwiyuraga ugakora undu ucio ndunakinyanira ri ukageria kuraga mwana ucio waku ugakora undu ucio ndunakinyanira ri nduona ta wina bata ni kuri mundu uthia kwiyuraga ona ndabataraga kumeria dawa maita maya just once agakorwo athiete ni kuonania Ngai ana bata nawe ndarikitie nawe na wina bata muno makiria my sister wajira wina miaka 30 itiguo you are very young you are very young very very young na reke ngwire undu ucio wikikite ri ni wikihonia na nie ni njuga gutiri undu tari kihonia ona korwo ni mwathukanire thakame na mamu wanyu kwihinde mamu wanyu aguthinikanitie no haria tanginjira ciiko ni ciugaga ni akuigua eta mundu ri itiguo ni akuigua no ni aria aguthinikania agaguthinikania agakwira thiri ru wena kuu ni ndagutena ndika nie my sister nie ngire ndeka ngano haha cia mwana ukaigua mwiritu ucio ni thambirwo moko ni nyina na akimwira we ndukananjite mami tene na tene mamu wanyu ndari koguo niguo ndio kana wanyita my sister mamu wanyu ndaguthinikanĩtie niguo uguo ri wina muciari wina mundu ungita mami ndenda tukiroraga maundu o kahora wa mbere tuona Ngai ndagutigite na Ngai ni akwendete tondu ko Ngai ndakwendete ko Ngai ni arikitie nawe my sister ndungiriho thaici ndungiri muoyo Ngai niwe utumire ukire rucini ruru rwa umuthi na kwina andu ingi muno matanokira no na matigereire maundu ta macio ona matikoretwo makomete na maithe mao no matinokira Ngai ni onire ihinda rĩao nirikite atia no we Ngai ni akuhire kahinda wokira tondu ni akwendete God loves you so much na nini njugaga atirire my sister ono ngirora wone ati gutiri mundu o wothe wi mwena waku wathina guku gutiri mundu wi mwena waku wathina guku gutiri mundu wi mwena waku Ngai gutiri hindi atagakore ari wa mwena waku na nikio koraga mundu wihokete Ngai ni akoragwo na mwihoko ni wihokete Ngai no getekia Ngai Ngai no oheaga mundu mwihoko na nikio ndakwira atiriri ni wega gucokia meciria na thutha kwiyuria maundu mamwe tiga kuona tu o undu ucio wekikire tiga kuona tu o andu acio marageria guguthinikania tondu ru acio makoragwo maria tumwa shaitani na ndio kana ni wira wa shaitani riu ni gikeno giake riria urarira nona riria uraigua ni urenda kuyuraga tondu ru shaitani arenda gukwananga akuonie riu we wituhu wewe ni bure kabisa wewe kindu hatari we wagirirwo ni gukorwo wi muku undu ucio wekire ni undu muru muno no anyita my sister uguo niguo shaitani enda gukuonia no nake Ngai ni akuonagia atiriri nie ndirikitie nawe ngwire undu umwe mandiko maugite atiriri ona mugigakorwo na mehia matune ta miri ya gakaraku kana ta thakame muthambio ni thakame ya Jesu ni mugathera otaguoya wa ng'ondu no anyita my sister ati mehia macio ndwamekire ukiendaga niguo ni gwikora wekorire wi mwana mehia macio ungiherera Ngai ri ndagiaga gukurekera na ni njui no ko wanahera niguo ta maingi muno maita maingi noguo waherire ri Ngai angikorwo biu ni urandariria rugano ru ngaigua uria gwathire na mbere na ndita mundu ngona biu ndi gwikora wekorire handu hau ri Ngai nake angikorwo muru atia nawe ni onaga uria gwathiaga na mbere
Ngai ndakoragwo e mũru ũguo. Ngai akoragwo e mwega na nĩ akwendete. Ũguo tiga kwĩmena, Ngai nĩ akwendete my sister. No anyita? Ngai nĩ akwendete. No na andũ aya angĩ othe mangĩkũmena, sister ciaku cikũmene, mamu wanyu akũmene, o akũmenye, so long as God loves you. Na nĩkĩo akwahete muoyo. Ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmaka. Na rĩu reke ngwĩre, ona mũtũrĩre nĩ ũrĩ mĩambato na nĩ ũrĩ mĩikũrũko. No na hihi maũndũ marĩa ũragerera rĩ, ndikuga ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmagerera. Tondũ mĩaka ĩrĩa wĩnayo thaa ici rĩ, nĩ thiti mĩaka ya gũgĩetha, mĩaka ya kũng'eng'ana. Ũgathiĩ ũkaruta wĩra haha ũgabutwo, ũgathiĩ ũkahingĩrwo nyũmba. Na ithe mũndũ wothe ndakĩgeragĩrĩra stage ĩyo, na nĩyo ũrĩ thaa ici. No anyita, no harĩa waki experience nĩ maũndũ mamwe tene. But rĩu mĩaka ĩyo wĩnayo nĩ ya kũgerera maũndũ macio ũraigua ũkĩgerera. Maũndũ ma kũhingĩrwo nyũmba, maũndũ ma gũthiĩ ũkandĩkwo wĩra ũkarutana hau ũguo ũgakora nĩ wathiĩrwo. O Ngai agĩkũharagĩrĩria, o Ngai agĩgũthondekaga. Nona ũtuĩke rĩu mũciari mwega mũrũmu, akũhe wĩra mwega, akũhe indo njega, akũrũgamie wega. Because kĩrathimo kĩa Ngai rĩ, twĩragwo gĩtiumagwo thutha nĩ kĩhaka na maithori, no gĩtiũkaga oro ũguo pa. Atĩ Ngai athiĩ arute kĩwĩra kĩega na kuo akũrehere pa. Ngai athiĩ arute gĩkari kĩega na kuo akũrehere pa. Athiĩ arute mũthuri mwega na kuo akũrehere pa. You see? Nĩ process. Nĩ process. Na process hiyo rĩ, rĩu nĩyo ũragerera thaa ici. Nĩ ũyũ ũguo? Na maũndũ marĩa hihi ũgereire rĩ, Ngai angĩkũrathima rĩ, nĩ ũgakorwo wĩna experience na ũgĩ mũingĩ mũno. Tondũ nĩ ũgereire na ũkahotana. Nĩ ũranyita? Na tarĩu gĩthomo kĩu wagereire rĩ, tarĩu we tondũ Ngai nĩ agũkũhe mũthuri rĩ, tondũ maũndũ mamwe mũndũ nĩ ageragĩra meta gĩthomo. Ngai nĩ agũkũhe mũthuri nĩguo. We mwana waku no wende kũmũtiga, gũthiĩ ũtige mwana waku na mũthuri ta ũcio. Ndũngĩka ũguo. Nĩguo? No ko Ngai arakũharĩrĩria my sister, rũciũ ũkarũgamaga mbere ya andũ, ũkaragĩria atumia arĩa matetwo, arĩa mena ciana cia tũirĩtu. Na ithe Ngai ndakũhete tũirĩtu. Na no kwa kũherio na gĩtũmi. Arenda ũkarũgamaga mbere ya andũ ũkamarĩria, ũkameraga niĩ gwathire ũkarutaga wĩra ũcio waku wĩta testimony, ũkĩarĩria atumia. Ndiũĩ kana wanyita? Maũndũ mamwe wonaga tũkĩgerera kana Ngai akĩgereria mũndũ rĩ, ũkoragwo wĩ wĩra wa rũciũ. Na mũtino ũrĩa ũngĩka mũnene mũno nĩ kwĩmena, kwĩyagĩra bata na kwĩyagĩra kĩene. O harĩa Ngai augĩte atĩ we wĩ mũndũ wa bata, we wĩ mũndũ wĩna kĩene, tuweke tu tukiwa wawili. Wĩ mũndũ wĩna kĩene maitho-inĩ ma Ngai, na agakũrathima na muoyo na ciana na ũgima wa mwĩrĩ. He handũ ũraturwo nĩ mwĩrĩ? Kũ? Mĩgũ. Kũ? Kũgũrũ gũkũ. Nĩkĩ gwĩkĩte? Baba ahũrĩte, angũthire na iburi. Rĩu ningĩ ngiuma kwa mũthuri akĩhũra iteke rĩa haha iru. Rĩu kũgũrũ gũkũ kũthumbũrĩte mũno. No ti atĩ nĩ gũgũturwo ũndũ ũtangĩhota gũthiĩ. Nĩ kũnduraga ũndũ na ingĩremwo nĩ kũruta wĩra tondũ nĩ kũgũratũmire ndige wĩra kũu ndĩrarutaga. Nĩ thĩ ti ũndũ ũngĩthondekwo na wagĩre. Kũu nĩ gũgũthondekwo na kwagĩrĩre. Nona? No ũgima ũyũ ũngĩ wa mwĩrĩ Ngai nĩ akũhete. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩ thibitarĩ my sister? Nĩ kũrĩ mũndũ wĩ thibitarĩ ndarĩ na rĩera, no menye Ngai no aheanaga rĩera. Ũguo Ngai arakũhe rĩera ũguo tũho watu. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrenderio oxygen. No anyita? Ũguo ngakwĩra atĩrĩrĩ, abotike kwĩmena. Abotike kuona to kinyite to tagĩrĩirwo gũkorwo wĩ muoyo. Wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ muoyo. Tondũ nĩ Ngai ũkũigĩte hau. Na maũndũ ndakwĩra maũndũ macio, Ngai nĩ ageragĩria mũndũ maũndũ, kana mũndũ nĩ ageragĩra maũndũ wĩta wĩra wa rũciũ. Tondũ he kĩndũ Ngai arakũharĩrĩria ũgatuĩka. Maũndũ mamwe nĩ thomaga Bibilia-inĩ na tũkona tarĩ maũndũ ma kawaida, tũgathoma tũrũgano. No nĩ njũĩ wanathoma rũgano rwa mũndũ gwĩtwo Juthubu, ũrĩa endirio, ĩtiguo, ũrĩa endaga kũragwo nĩ ariũ a nyina,
itiguo akiendio agithia agitwarwo njera agithia kiriririo ni mutumia wa Potiphar mutumia wa muthamaki endaga gukoma nake Juthufu akirega gukoma nake rugano ruru ruothe ri nithiti Ngai waharagiriria Juthufu nigetha akamutua muthamaki ni uguo uri undu umwe ungiona ukigerera maundu mamwe muturire-ini maundu extra umenye wina njata we wi njata you are a star no tondu shaitani ni onire njata iyo ri riu shaitani endaga kumihoria na kumiunuha wajira wokaga na mbemwe itiguo gitumi kia wone maundu maya magithii na mbere baba wanyu agika maundu maya ona ti no gothi muthuri ucio ni shaitani wagirire baba wanyu niguo athukie githomo giaku nona shaitani ni athukia njata yaku ya mathomo riu kiria kingi arenda wike ri ni wiyurage ukue no you have something in you nirwero ugo ni mundu you have something in you kindu giothe kiega shaitani ni endaga gwika atia kurwa nakio na ndakwira wira wa shaitani ni guthukia kunuha na kuraga riu tondu ni anangire mathomo maku ri tondu riu kuni gaciragereire ukiaga guthoma akiona kairitu gakaroka na mbemwe akanoko niko gakahonokia family yao na tondu niko gakahonokia family yao no nginya ndikonuhe riu ni ona ni succeed hau riu nyingi arenda wiyurage na hindi yo ri Ngai agubangire maundu mega Ngai aragwiciria meciria mega Ngai ni akuhete muoyo atume wimene ni undu wa undu ucio wekikire na Ngai ndarikitie nawe ko Ngai ni akumenire no gukuraga ngiakuragire ni rwathoma maandiko ndiuka ni ugithomaga maandiko muno ukaigua ni kuri andu mari aganu na maga na Ngai amoragaga hau tondu ni arakario niyo no anyita na undu uria ngukwira ni atiriri my sister ndukemene ringi no anyita undu ucio wekire ri we ni thindu uria mwiranaga na Ngai waku aikorwo ni umuhereire ri Ngai ndatindaga akua ni ura imagine Ngai arutire Jesu mwana wake agiuka guku thi ni undu wa gutwenda agiuka agikua akinyarirwo muno agita thakame nigetha turekagirwo mehia maitu ni undu wa gutwenda that is how God loves you atene araruta mwana wake ni undu waku ucoke we wimene nirona ta hena kihoto gia kwimena kweli hatiri kihoto gia kwimena tondu Ngai ni akwendete na warekera na waherera Ngai ni agukurekera na akuherere na akurekere mehia macio ndio kana wanyita undu ucio ngi riu ni utige kwimena my sister ni uri wathi uguo gicicio-ini ukerora uguo ukona riu nie ndikwenda kweta ritwa riaku haha nie Ngai ehogeire ciana ici ciakwa na ni gwathire uria gwathire na nie ciana ciakwa citikaria thina uria ndarire kana no wende ciana ciaku cigerere maisha maria wagereire nungi ugucihonokia korwo tiwe si ni wewe tu no nginya urugame ta mutumia ciana ciakwa citikugererwo nie ndagerire maundu-ini macio ona no ugerere ruo taru nigetha uhonokie ciana ciaku kana ndu uyu no muciari ni ageragira ruo ruingi muno ni undu wa ciana ciake no ko wagereire ruo taru nigetha uhonokie ciana ciaku na to ciaku ciana ingi nyingi cigoka endia kwira no ko Ngai arakuhariria twike kindu kinene uguo tiga kwimena my sister usijitukia hata kidogo no ndu ucio wekire view tondu Ngai ni Ngai atuaga cira na mana kihoto Ngai ndahakagwo ni aramenya uria gwathire na mbere na ni akurekeire aikorwo ni umuhereire no anyita na riu wiyende witikire ugi atiriri undu ucio no wathire na mbere na ni tondu Ngai ni anyendete ri na ndarikitie nani ri ni ndikwimena ringi riu ni ngurugama andu no mari uria wothe makwaria na andu no makumene ni ona Jesu ni amenirwo na agicambio muno muno uguo ri andu no mage gukwenda na no makumene no reke ngwire tunua tu uraigwa tukiaria tukigucambagia tu no tu tucokaga guka ukwira woi kaine twaritie
Ngai nĩ tũugĩte ndiũ kana ũranyita ũguo tiga kwĩmena my sister no na mwana ũcio waku tiga kũmũmena ona hanini ndakwĩra ko Ngai ndendaga mwana ũcio aciarwo ndangĩaciarirwo gũkĩrĩ twana tũciaragwo na tũgakua tũgĩciarwo gakaga gũ survive nĩwe ũguo na ithe Ngai ndakĩrekete a survive urenda rĩu kuga Ngai ndoĩ mwana ũcio eho ndoĩ njĩra ĩrĩa agirwo nayo na mũigĩte muoyo nĩkĩ tiga kwĩragwo atĩrĩrĩ ndũkamenwo nawe wĩmene na kĩrĩa gĩtũmaga andũ makũmene rĩ kana makũhũthie rĩ nĩ kwĩhũthia no ngĩhũthia ũhũthagio nĩ andũ no ngĩmena ũmenagwo nĩ andũ ndũgetĩkĩre kaũndũ kau tondũ nĩ kũrĩ andũ nao makoragwo meho mona nĩ weka kaũndũ fulani rĩ rĩu kũu nĩko matuaga weapon ya gũgũthecaga nayo we na ithe ndwekire na ithe ndwaugire na ithe ndwekire nona rĩu we nawe okorwo wĩ mũndũ wa kwĩmena na kwĩhũthia rĩ ũgacoka thĩ ndwagĩrĩirwo nĩ kwĩmena ndwagĩrĩirwo nĩ kwĩhũthia kaũndũ kau andũ marenda gũkũhũra nako rĩ tiga kũreka makũhũre nako no wagĩrĩirwo kũmonia wĩ strong no na arĩa moĩ ũndũ ũcio nĩ wathire na mbere nĩ ndekire ũguo urenda atia ũndũ ũcio nĩ ndekire ũguo urenda ngarũre kana urenda njĩke atia are you getting you have to stand he handũ hakinyaga ũgakora atĩrĩrĩ rĩu niĩ nĩ niĩ SYMO na nĩ niĩ ndĩika hatirĩ mũndũ ũngĩ so I have to stand for me for my kids and with my God ũkarũgama rĩu tondũ ndakwĩra kwĩ maũndũ ũtangĩhota kũgarũra na wetĩkĩra ũndũ ũcio ndũngĩhota kũũgarũra rĩ ũndũ ũcio nĩ wetĩkire nĩ wekĩkire ũndũ ũyũ ndũkũnjũraga na no nginya maica mathiĩ na mbere no nginya ndute wĩra no nginya ndere ciana ciakwa are you getting another thing although nĩ njũĩ andũ nĩ magũkũhũrĩra thimũ na nĩ mũkwaria nao na no tũkwaria ona ũngĩgathiĩ ũcemanie na mũndũ akwĩre nĩ arenda gũkũhikia ũmwĩre ũndũ ũcio ndiũka nĩ ũranyita my sister tondũ already nĩ wĩmenyete ũndũ ũcio ndagĩrĩirwo nĩ gũkũ-intimidate naguo ũngĩdecide kũ-open up ũmwĩre ti ũndũ wagĩrĩirwo gũkũ-intimidate naguo na nĩ ngwenda ũnyite wega mũno haha my sister nĩ kũrĩ andũ mendaga atĩrĩrĩ ndiũka nĩ ũranyita ta rĩu ũngĩũka haha ũnjĩre atĩrĩrĩ niĩ rĩ nĩ hingĩirwo nyũmba ndirĩ na mbeca ndĩ na mathĩna ndirĩte ngatua kaũndũ kau rĩ nĩko rĩu ndĩrĩ gũcokagia nako na thĩ nĩ wagĩrĩirwo ũrũgame na ũmenye atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ nĩ wekĩkire na ũndũ ũyũ tiguo andũ marĩnjokagia naguo na thĩ I know it happened nĩ gwathire ũguo na mbere na nĩ ndetĩkĩrire ũndũ ũyũ tiguo ũrĩnjokagia na thĩ ũndũ ũyũ tiguo gũtũma ngĩe na separation na mwana wakwa we na andũ atũma yani handũ nginya andũ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩrũgama nawe nĩ gũgũthinĩkania gũtirĩ mũndũ kona wĩra wakwa kũndĩ iki rĩu ndũkamake now you have a new family here ndiũka nĩ wanyita na nĩ ũgwĩtĩkia ũguo ndakwĩra rĩu wĩna family ĩngĩ haha wĩna timu ĩngĩ haha ndiũka nĩ wanyita no na mwana ũcio waku niĩ ndikwenda ikare children's home rĩngĩ ndikwenda ikare kũu rĩngĩ korwo nĩ niĩ ingĩũrio tondũ nĩ aragũbatara no nawe nĩ njũĩ nĩ ũramũbatara ĩtiguo nĩ aragũbatara wĩ ta mũciari na we hatirĩ mahĩtia wekire no anyita my sister we hatirĩ mahĩtia wekire na nĩ ngwenda ndiũ tũkũheana na mbere haha ũguo tondũ nĩ ngwenda rĩrĩ
Nĩ ngwenda andũ aya makwarĩrie mũno. Na ndĩrĩona andũ haha ndĩnao counselors. Nĩ gwetha namba yake. You need a counselor. Mũndũ wa gũkwarĩria. Itiguo. Ona andũ aya. No na andũ arĩa me haha tondũ nĩ gũkĩrĩ maũndũ mamwe tugaga atĩrĩrĩ. O Gĩkũyũ witũ no kũrĩ maũndũ twagĩrĩirwo kũrũmĩrĩra. Na tondũ rĩu nĩ hakĩgĩrĩ na ũthukanĩri wa thakame rĩ. What are we supposed to do? Twagĩrĩirwo nĩ gwĩka maũndũ marĩkũ? Twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Na angĩkorwo nĩ ndĩrakĩaria gũtagĩrĩire rĩ. Nĩ titua ndĩratua. No nĩ ngwenda tũkinyũkie makinya marĩa makinyũkagio kana maũndũ marĩa magĩrĩire tũteithie mũtumia ũyũ. Okorwo nĩ kũmwarĩria tũmwarĩrie mũno. No igua nĩ ageretie kwĩyũraga. No igua harĩa akinyĩte. Tiga kũrĩra my sister. Tiga kũrĩra. No noguo woka gũkũ. Gũkũ nĩ Ngai ũragũtũmire. Na ndakwĩra Ngai ndarĩkĩtie nawe. Gũkũ nĩ Ngai ũragũtũmire. Na gũkũ nĩkuo ngoro yaku ĩkũhonera. Gũkũ nĩkuo mũgũkora mũgĩikarania na mwana waku wega mũno. Mũtarĩ na differences ona hanini. Gũkũ nĩkuo kuonera guidance. Counseling ĩkuma gũkũ. Ũguo tiga kũrĩra. Rĩu gũkũ wĩ sawa. Nĩũranyita? Wacha kũria. Tiga kũrĩra my sister. Nĩ njũĩ nĩ ũndũ mũritũ mũno. Nĩ ũndũ mũritũ etiguo. Mũno. No ndakwĩra atĩrĩrĩ. Gũkũ Ngai aragũtũmire rĩ. Nĩ gũteithĩkĩra gũkũ. And I believe that. Na tũkũheana namba ĩrĩkũ ya thimũ yaku? Oyo yaku itiguo. Niĩ nĩ ngwenda tũteithie mũtumia ũyũ. Na njĩra ciothe o iria tũngĩhota. Nĩ arabatara kwarĩrio mũno. Angĩkorwo wĩ hau na nĩ wĩkaga counseling. Just call me. Ũnjĩre kĩrĩa ũrabatara. Niĩ hau nĩ ngũrũgamĩrĩra. Call me. Angĩkorwo bibi nĩ wĩkaga counseling na nĩ ũraigua no ũhote gũteithia mũtumia ũyũ. Hũrĩra thimũ. Hũra thimũ ĩyo itũ. Twĩta team SYMO nĩ tũkũmũrũgamĩrĩra counseling. Angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũraigua wĩna ciugo ũngĩmwarĩria cia kũmũteithia cia bata mũhũrĩre thimũ. Angĩkorwo wĩ mũhoi no ũhote kũhoya nake. Mũhũrĩre nake. Ũhoro wĩgiĩ mwana ũcio wake rĩ. Tũngĩka atĩa arata akwa eroreri akwa? What can we do? Njĩrai tuona nyimenye. Tũmenye kana ona nĩ mũtumia ũyũ ona kura ikara niĩ ona ndĩrona ũbataire na gũikara kũu wĩteithie. Angĩkorwo ũratinda nyũmba nĩ ũndũ wa andũ. You need a break. Itiguo. Nĩ ũrabatara gũthiĩ handũ wĩna thayũ. Kĩongurire njĩkĩre ĩno. Itiguo. Nĩkĩo njĩre wĩkĩre ĩyo. Nĩ ũrabatara gũthiĩ handũ hena thayũ. Ũthame broti ĩyo ũthiĩ handũ hangĩ. Handũ andũ matarakũmenya. You need a break. Angĩkorwo no ũhote gũteithia mũtumia ũyũ na njĩra o yothe. Nĩ tũkũheana namba yake ya thimũ. Na niĩ no nyende tu. Angĩkorwo no ũnjĩtĩkĩre my sister. No nyende tũcerere mwana ũcio waku ndiũ ũngĩona atĩa. Ona akorwo ndagũthiĩ kũmenya ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere kana rũgano rũru. Ũthiĩ tũmũcerere wĩ ta mũciari. No nyende tũmũcerere. Ũngĩnjĩtĩkĩra. Na angĩkorwo he mũndũ ũngĩhota gũtũhe company haha. You're welcome. Tũgũbanga ũndũ ũcio. Ngo ndahũrire nũngari. Hĩndĩ nĩ ndawa ndanyuĩte. Sorry? Hĩndĩ nĩ ndawa ndanyuĩte. Ngĩra ti kũra nginya ngathiĩ Busia. At least maũndũ mahũthĩre. Lakini kuna instead of kũhũtha
Kũritũha maritũhagĩra. Maũndũ marĩa marakũritũhĩra mũno nĩ ũguo andũ mararia maũndũ macio. Yani kũu itũra rĩu rĩa wĩteithio no ũngĩthiĩ thaa ici tũthi nawe. Koguo andũ makambi kũnjindorera. Okay. Ũguo ikinya rĩa mbere nĩ kwamba gũthama kũu. Ndingĩhota gũthama tondũ gũthama no mbeca. No ndũrĩ na mbeca. Rĩu thaa icio na ndũrĩ nginya wĩra ũraruta kana? Rĩendagia mero no ndĩambire gũtiga nĩ ũndũ wa maũndũ mau. Oye. Tũgwĩka atĩrĩrĩ. Tondũ waheana rũgano rwaku rĩ. Nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtũma andũ haha na nĩ ũgũthama nĩ ũndũ wa Ngai, nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. Nĩguo nĩ ũgũthama wambe ũthame itũra rĩu wĩikare haraya na andũ tacio. Nĩwanyita? Na twethe mũndũ ũngĩhota gũkwarĩria wega ũgĩe na session cigana ũna warĩrio. Nĩtiguo? Na niĩ nĩ njũĩ nĩguo kũhotekeka ũguo nĩ ũndũ wa Ngai. Ũguo njĩra ĩrĩa wĩnayo hihi ũngĩhota gũteithia mũtumia ũyũ nayo ya macio tauga. Ona angĩkorwo wĩ handũ ũngĩmwĩta ambe ikare ahurũke ũguo handũ atakuona akiumagara na kũu bara akona akiunwo thimũ. Handũ akũhota kũhihia akauma na nja atagũtinda akĩonanĩrĩrio. Feel free to do that. Feel free to do that. Angĩkorwo no ũhote kũmwarĩria nĩ ũkũmũhũrĩra thimũ nĩ ũkũmwarĩria. Angĩkorwo wĩ counselor nĩguo ndauga angĩkorwo no ũhote kũmwarĩria na hihi nĩ ũndũ ũrabatara kũrĩhwo njĩra nĩ ngũrĩha session cigana ũna. Na angĩkorwo he mũndũ ũngĩhota kuongerera hau hangĩ ndauga nĩ ngũrĩha. Akorwo hihi nĩ ngũrĩha ta 3 ongerere ingĩ. Feel free to do that. Tũhonokie muoyo ũyũ ndũkore. Na angĩkorwo wĩ mũhunjia no ngũcokera hau rĩngĩ. No tũgũbatara thayũ wa Ngai, no tũgũbatara mahoya. Tondũ tũtingĩmenya nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩkorwo ũkiuma mũtumia ũyũ thutha kana mũirĩtu ũyũ thutha. Na no wagũbatara deliverance. Ũndũ ũcio wamũranio na rũciaro rwake. Tondũ nĩ ũkoraga kwĩ maũndũ mecokeraga family-inĩ. Na tũtingĩkenda kũigua rĩngĩ ũndũ ta ũcio wĩcokerete. Onake ndangĩenda kũigua rĩngĩ ũndũ ũcio wĩcokerete kũrĩ ciana ciake. So angĩkorwo wĩ ndungata ya Ngai wĩ hau na no ũhote kũhandle case ta ĩno no ũtũhũrĩre thimũ kana no waranĩrie nake. Ithuĩ nĩ tũkũgeria harĩa tũkũhota. Niĩ nĩ ngũgeria kũrora andũ arĩa ndĩ nao haha thimũ-inĩ tũngĩhota kũmũteithia na kũmũsupport okorwo nĩ ahunjia. Na tũtigĩrĩre atĩ nĩ acokererwo nĩ thayũ wake na nĩ aikara maica mega. She is a young woman na nĩ mũndũ wĩna bright future. Nĩ mũndũ wĩna njata mũtũrĩre-inĩ wake. Nĩ mũndũ wĩna mĩaka mĩingĩ agĩrĩirwo gũkorwo agĩikara gũkũ thĩ ĩno. Ũguo tũtikamũrekererie. Reke tũhonokie ũyũ ndamũthaitha eroreria itũ. So nĩ tũkwenda tũheane namba ya thimũ nĩgetha ũkĩhota gũcommunicate nake. Namba nĩ 0792 440 366. 0792 440 366. Okay, hiyo ndio namba yako ya thimũ. Thank you mũno. Thank you mũno. Nĩ ũndũ wa kũheana rũgano rũrũ rwaku. Na o ta ũrĩa tugaga gĩkĩ nĩ gĩthima Ngai enjire. Na gĩthima gĩkĩ njugaga Ngai akarekaga ngoro iria cioka gũkũ kũnyua gĩthima gĩkĩ cikanyotokaga na citikanaume gũkũ cinyotie. Ũguo nawe nĩ njũĩ atĩ nyoto ũcio wĩnaguo Ngai nĩ agũkũnyotora na maũndũ macio wĩnamo mena kĩhonia. Gũtirĩ ũndũ ũtarĩ kĩhonia maitho-inĩ ma Ngai. Na ũguo nĩguo ngwĩrire tũkĩambĩrĩria. Ũguo na ũndũ ũcio wekire wĩna kĩhonia na Ngai nĩ akũrekeire. We rĩu we nĩwe kwĩĩtĩkĩra na kwĩyenda na kuga atĩrĩrĩ ũndũ ũcio rĩu ndũkũnjũraga. Ũndũ ũcio ndũgũtũma ndĩrute muoyo. Maica mathiĩ na mbere na Ngai nĩ akũingĩrĩra rĩu na gwĩke maũndũ manene. Nĩguo my sister. Ũreke tũrĩkĩrie hau kwa ihinda-inĩ rĩrĩ. Although nĩ ngũkorwo ngĩcommunicate nawe tumenye okorwo nĩ tũgũthiĩ kuona mwana ũcio na maũndũ macio mangĩ nĩ tũkũ-update andũ aya.
tuge Ngai wa muoyo mũrathime eroreria itu na mũgĩe na ihinda rĩega. Asante sana. Yes, kwero atia murata wakwa wi mwega. Ithuĩ tũrĩega mũno twĩ haha twĩna director na Kamori na nĩ tuoka haha mũthenya wa ũmũthĩ na ndĩ haha ndũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ĩno ya kwendia mĩgũnda Tayari Lands and Housing. Karibuni sana na nĩ nyendaga kũgathĩrĩria kambuni ĩno hanini nĩ ũndũ wa kũrĩa tumanĩtie na inyuĩ. Nĩ mĩaka makĩria ma mĩaka 3 rĩu tũkoretwo twĩ hamwe, tuthiĩte wega na Ngai agatũteithia, tukagĩa na customer aitũ gũkũ, mugakorwo mukimasavu wega muno magakenio ni inyuĩ, mukamenderia broti kũndũ ngũrani, Matu, Juja, Joska, Nanyuki, kũu guothe, na tutire twakorwo na complain one mwe. Ati customer akauga ati anga kũrathire kurekika aca, tutire twaigua. Na ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa bata muno na ngwĩciria ũndũ ũcio nĩguo ũtũmaga kambuni ĩgĩe na credibility kana nĩkĩ nĩguo ndĩ mũkũrino mũthomi nĩguo ũtũmaga kambuni ĩhokeke kuona atĩ no actually ngwĩciria ona nĩ tũkoragwo na referral nyingĩ mũno mũndũ wa kuga niĩ ndagũrire broti na kambuni ĩno ya Tayari ũguo ona niĩ no ngwĩre ũgũre nao na thaa ici ndĩ na ma ona mũndũ wothe wanagũra broti na kambuni ĩno ona angĩtũma mũrata wake ndangĩconoka na ndangĩkorwo ena thĩna o wothe tondũ nĩ aramenya kũndũ kũu ndamũtũma agũthienderio broti kana mũgũnda na heo taitu. Ũguo nĩ nyendaga kuuga ũguo nĩ ũndũ wa mũndũ hihi ũratwĩrorera rita rĩa mbere ndũkanaigue wĩna thĩna kana wĩna guoya kũigithia na kambuni ya Tayari Lands and Housing. Tukwendagĩria broti ci kũndũ kwega kana mĩgũnda ĩ kũndũ kwega na mĩgũnda ĩna taitu. Karibuni sana muthenya wa ũmũthĩ tuoka haha twĩna Kamori na director na nĩ ngwenda tũkĩambe tũgeithio nĩyo twambĩre na Kamori tũgeithie na twĩre hĩndĩ ĩyo gĩtũtiarĩ na Kamori by the way rĩu nĩ gũtwĩra kũrĩa ũrĩire na tũrutire wĩra wa ngoro yake twĩre kana nĩ agĩtithĩtie kana arathiĩ na rũgendo no ndĩrathiĩ naruo na mbere na arĩa marathiĩ na arĩa Yona matire no ngurikia. Aya, serious. Oh, serious basi. Kiambe njoe mweke uyu SYMO K. Niguo. Ngeithie eroreria yaku a TV. Niguo. Na riu eno ni ratwikire SYMO K TV official. Niguo. Ona customer akwa mahuragira majira ni tukuona TV ni. Oh. Riu niguo ndiracokire kumenya. Niguo. Ni turaimire riu turoka gikiro gya TV. Of course, yes. Ndimageithie niguo na ndimacokerie ngatho ni undu oguo matunyitire guoko niguo twamarehera indo magoka makagura na ihenya na ithuĩ Ngai nĩ atuteithĩtie uria wothe twamereire ni tuhingagia niguo na haria hangĩgĩa kahitirabu onoko hatigĩaga no tũkaga tukaria nao rĩngĩ taitũ ĩngĩcererwo kidogo nĩtũgũ communicate na nĩ matukenetie to nao nĩ maiguaga na SYMO magakĩgĩra niguo eni. Okay, thank you muno na nĩ njũĩ taitũ andũ nĩ mahetwo taitũ na gũtirĩ mũndũ ũngĩ complain nĩ ũndũ wa taitũ rĩu ĩtiguo na mũndũ ũtagĩrĩte taitũ one agĩre kũrĩa wobici kana hũre thimũ na no ũngĩaheana namba Kamori tondũ rĩngĩ no kwĩciria he taitũ ciumĩte na andũ matiũĩ niguo nĩgetha andũ mamenye arĩa matagĩrĩte kũrĩa mangĩcigĩra na namba ĩrĩa mangĩhũra na agĩkorwo mũndũ enda diaspora rĩ nĩ to agĩ communicate nawe akwĩna taitũ nyingĩ mũno ofici andũ aya makĩgũra mĩgũnda rĩ nĩ tũmeraga taitũ ĩgũikara mĩeri 2 niguo no hena project turahũrire 2 director aruta taitũ gabere niguo koguo andũ aingĩ ona twamatũmĩra taitũ ciao rĩ ngwĩciria ni undu wa haria maretereire ri cioka gabere ri andu aingi muno matiyirite koguo no ngwire we uratuona hau mundu utayirite taito no atucerere kuria office tukoragwo kuria Thika area muno yoikaine Gatitu no mundu akiuma Nairobi gagaigirwo stage yetagwo Crevas stage waigirwo Crevas ni ukuona Shell petrol station we hau Shell petrol station he building ya rangi wa brown etagwo Mco Plaza tukoragwo ku gorofa ya gatatu room 302
Koguo we utairite taito ndemere taito cia kabati 1 kabati view 2 ni ciaimire cia kithioko ni ciaimire koguo we wi hau na hihi ringi nduramenyete taito yaku ni nyumu uka woe taito yaku nake uria wi kuraihu no ahurire thimu namba itu no iri ahuthu 0715999909 ahurire tubangane uria taito egutumirwo imukinyire hari ari. Yes, asante sana thengio muno Kamori na ni undu woguo gitwaranaga na andu aya. So director karibu sana. Asante sana. Riu ndukigeithie eroreria itu. Yes, mbere ya ndimageithĩtie no hau tukuongerera he project igire tutatutĩire taito. Okay. Matikakĩigue magĩre na acio no nĩ marakĩmenya mahinda mao tũtirĩkĩtie. Okay. Ici igire turekire cia mũico nemwe nĩyo tũrakorirwo twarĩkia. Koguo acio taito ciao rĩ nĩguo mahinda mao magĩũka gũkinya rĩ tũgũkorwo tweka atĩa twamarĩkĩria. Nĩguo riu nĩ kũgeithia andũ a itũ SYMO. Nĩguo nĩ tũkoretwo tũtwaranĩte nao mũno wega mũno na Ngai agathia tũtongoretie nao tũgathiĩ tũkĩgĩaga na kĩndũ twĩtaga working relation. Nĩguo tũkagĩa na njega mũno atĩ andũ aya rĩu ona rĩmwe to maũndũ ma mĩgũnda nĩguo nĩho menyaga nĩ mwagĩire na relationship. Nĩguo to uhoro wa mĩgũnda rĩu ona kwĩ ũngĩ wĩrĩga kũhũrĩra arahoya cia mĩciĩ ũmũtare nĩkĩ kũrathiĩte na mbere ngwĩcia no mĩciĩ ũrĩa ritũhaga ndamwĩra icio ndiũhĩgĩrĩire mũno ndingĩkĩaga ciugo igĩrĩ rĩu ũyũ rĩu nĩguo menyaga nĩ mweka atĩa nĩ mũingĩranirwo na andũ. Nĩguo koguo tugakenerera muno SYMO ni tondu woguo Ngai athiĩte atutwarithĩtie tugakorwo tutire na complaints cia andu maraiga taito ciao tuhĩngĩcire gũkũ atwĩrire ũũ kana watugathĩrĩirie ũũ no twathiĩ site tigue hana nĩma twĩra andũ ũrĩa gũgĩkĩte atĩa kuhana nĩguo koguo nĩtũkenete muno na makĩria tugakenera Ngai nĩũndũ wa kũiga andũ aya mariega ũgima wa mwĩrĩ na magagĩkorwo magĩkĩigithia hamwe na ithuĩ. Koguo twĩna gĩkeno mũno SYMO na tukamacokeria Ngai ngatho mũno tũkera Ngai athia marathimĩte getha tũthiĩ tũtwaranĩte. Nĩguo asante sana. Yes thengio mũno director na muthenya wa mũthĩ nĩ tuoka mwena wa Juja na nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tuokĩte kũndũ gũkũ ona gũtiahanaga ũguo warĩ haha nawe ndiakĩmaka rĩu kĩarĩ kĩwerũ na rĩu o ũrĩa mwerĩire andũ by the way nĩ ndĩrona ũndũ ũyũ no ũthiĩte na mbere na nĩ twamerire nĩ tũrĩikaraga tũkĩma-update-aga actually ona nĩ ndĩrakoretwo itakwanĩrĩra mũgũnda ũyũ gwa kahinda tondũ nĩ ndĩrendaga andũ mambe mone ũguo tayari yamerire nĩguo mũkĩmera mũramakĩra project ya kĩrorerwa haha muirige hekirwo ngeti ya kĩrorerwo na thaa ici ndarora mũgũnda ũyũ rĩu harĩa ũkinyĩte ngwĩciria 70% nĩ mũhũrĩte 70% tũtigĩtie o ta 30% na ndĩrenda rĩu nĩgetha tuonie andũ aya nĩ ũndũ wa andũ arĩa hihi mahũrĩte thimũ nĩ ũndũ wa andũ arĩa magũrĩte nĩ kũrĩ andũ magũrĩte na matirĩ gũkũ na no mende kuona project ĩno harĩa ĩkinyĩte na director rĩu nĩ ngwenda ũtũtarĩrie nĩgetha tũmenye atĩ no tũrathiĩ na mbere etiguo. Yes SYMO ũndũ wa mbere nĩguo hĩndĩ ĩrĩa twokire nawe gũkũ ngwĩciria gwakoretwo kwaura mbura ĩrĩa yarĩ nene by the way na mbura ĩyo yarĩ nene yokire nginya ĩgĩthũkia bara ĩno na nĩguo tona rĩu yagĩrĩte kuma kũrĩa nĩguo nginya gũka haha harĩ na marima manene mũno to nĩ ndirikanaga ona ngari twatigire kũrĩa nĩguo ũndũ wa mbere SYMO warĩ gũthondeka bara ĩno no na tũkwĩre ona bara ĩno ti itũ ya thirikari. Okay nĩ inyuĩ mũrathondekire ĩno no rora SYMO rĩu ũrĩa ĩhana producer nĩ ũronania bara ĩyo ũrĩa ĩhana bara ĩyo nĩ ithuĩ twekire atĩa mũthondekete twathondeka nginya tuoka nginya haha nginya haha nĩguo tuoka haha itũ SYMO rĩrĩa twarĩ haha nwatigĩte gũkũ kũhana werũ ũyũ nĩguo twahanaga atĩa nĩguo na tũgĩkwĩra hĩndĩ ciothe nĩ tũrĩũkaga kũ make progress report nĩguo na rĩu progress report SYMO rĩ rũrũ nĩ rũthingo rũrũ nĩ rũthingo nona nĩguo
ruthingo ruru rwitu ri we 70% complete. Yes, I can see. Koguo rakwira kahinda ka mweri ungiri SYMO ri ithu tugukorwo Ngai atuteithia tukorwo tukirikiria ruthingo ruriku tukorwo twarikiria ruthingo ruru niguo SYMO ugiuka hindi wengi guku tutiari mai by the way niruo rwakite ruthingo ruru mai macio nimo makite ruthingo ruru nigo tugwithamba moko hau na tukunde to mai hau niguo me kundu kuriku kundu guku SYMO ndu ucio ngi twakwirire ni uhoro wa thitima na tugikwira thitima ni weno no haha niguo ni weno no ndingirite mugunda-ini witu fi mutiguithetie na riria turathire kwaria na Kenya Power Kenya Power ratwira inyue hau hanyu tutingimuhe single phase iria tutingigucia turenda mwikire transformer andu anyu othe meke atia makorwo na transformer okay we are on course niguo ni twambiriirie andu a Kenya Power marari haha niguo marekire design ya thitimeo niguo iroka na iraingirio guku koguo twetereire matuhe quotation turihire niguo SYMO mwaki witu wa 3 phase ukorwo wi handu hariku haha koguo andu ari othe megukorwo me thiini wa estate ino SYMO niguo megukorwo nginya mena mwaki wa kuigana na ti uri ati wa gwetherera kana ati meranage ni tunyitane na yanga na tuge transformer ya gukorwo hau mwaki wa gukorwo wi kundu kuriku wi kundu guku na no SYMO no wonete ti ngano ithuĩ tuheanaga nima kwira ni tugwika ringi ni tugithia rimwe kahora kidogo niguo no ni tuhinge slow but sure niguo SYMO kundu guku turakwirire niguo ni tuguthondeka tubara tutu twa thiini niguo na riu wona tutingikiamba guthondeka tutharikitie ruthingo tondu twarikia ruthingo ri no kuri ona marori megugikoma makiingira niguo makitwaraga kiria niguo ke tuthukie wira uriku niguo tuthukie wira ucio on top of that SYMO ko ni tureka kindu gitagwo beautification ginya beauty na SYMO umenye andu aya itwa guku ni tumatigeire kiwanja ki haria ni ndaririka no kinjiro igaga gutire hindi tungitigira andu aya othe matare na kiwanja gia ciana gia guthaka na kuhuruka niguo koguo kiwanja kiu nakio ni gigwikwo beautification kina tumite twega twa kuhorera ati ona wi mucie ona gabuku gaku no guthi guthomera hau in future riria kurigiakwo twaketa micuha ya ciana igakona micuha hau igakena ati ciana icio cie kou cie thiini wa itura rimwe na cikure hamwe na niwe nginya twana twi hamwe SYMO ni tukuraga na gakohiga na ihenya ni muno ni undu wa guthaka ku gatari kio ciana ithia thukuru ni tondu gukora ayo aria marathomithio ri ni marehe ugi ucio haha matukania riu tukageria guthondeka kindu twitaga community thiini wa kundu kuriku guku niguo na SYMO twi on course niguo na ndirakwira by mwaka uyu tugiuka kuhinga SYMO niguo estate ino maundu maturia tuothe turenda gwika niguo ni tugukorwo twikite atia turikitie niguo SYMO ni tugite guku kukiri andu maigaga ni kuri hiti no hiti ko muri mweriku tigu aguku riu ri tariu gukona tondu gate ni gugiakwo ri itikaingirira ko ndiragikwira ona ni gugiko ciekuo tarora gate ni tugugithondeka nduga ni kuri hi mundu ungiona rugiri ruru aciria ruguikara uguo aca here no akiri kwambiriria rugiri tugugiuka twikire caps rain cap guku turuhake rangi turugemie guku nja kuhandwo tuhwa tukerere tumahwa karia ka mahwa uguo SYMO niguo gukuru gwikundu very smart na gate thaka haigwo security kou na ndukariganirwo ona kamera ni tugwikira CCTV koguo twana twaku twi kou niguo ona gukorwo gwika undu kwi mundu ingirire gwaku turicoka hau ngi ona ngiure aumite kuri twango wa guku kwi no agiukaga agetua ona mundu ni akiri ati tukumuona security ini riku no ngwire SYMO o guku gwi security
ona security yo turi onayo tha ici to no tukirake operate Niguo. no ru tukumi transform gituike a very professional Okay. Niguo ya kurangira estate njega riu haha wanjira ni haria tondu riu ni guku ni ndirona ta ingiaka ni haria andu itu moka maria ba kwandikithia maritwa haha haha ndathie kuona reke twambe tumuhurire thimu tumenye hello ana ngigiko wina auction yo raguteng'eria ri haha ndangiingira acha niguo riu kundu ta guku ni kwega tondu wa riri ona ungigura mburoti yaku ri ti kuria ati ugaga ati mwambe mwetanire guku ni ugwaka no umenye tondu wina security haha uguka na wikare wega guku no thakage guku na ciana ciaku wega wow this is very nice riu he mundu umwe wi America na ndirakwirite anjirite atiriri ikia irugiri ruu munengere twoya tutatu okay ndina arata akwa tukoragwo gakundi ithuĩ turenda guka twambitie ki mwako okay tunyumba hau andu acio mambĩrĩrie gwĩka atia niguo no ningĩ SYMO ata ũyũ nĩ mũciĩ wĩikaragwo niguo iria nĩ nyũmba cia harĩa cikaragwo niguo ĩrĩa nĩ estate yakĩtwo nĩ kambuni ĩngĩ cikaragwo niguo aya nĩ andũ maraka gũkũ next to us SYMO ĩno nĩ thukuru natagwo Faith Premier na kĩrĩa director ũndũ ũngĩ ũrariganĩrwo rĩ ni ati kambuni iria ciothe cirendia broti ha cirendia ci estate estate ona nyonaga in future SYMO ta guku guothe tugabindwo kugia gate haria akiri guo tondu ayo othe ni ma estate mekite atia niguo kundu guku ino niyo Karen ya Juja SYMO uguo nae ndona ugithamira na guku na ni ndingiaga gwika atio kaundu niguo tondu kundu guku SYMO ni kundu guthaka muno niguo kuhoreru kiria gwikite ri ndui kundu gutari kura develop kwi andu matahingukaga maitho makona uria ki niguo kuhana no generally SYMO kuma riria twirigaine na tukwira mundu athie video-ini arore ona ndigugekira tu video hau arore riu agitwire December gugiko gwakorwo kuhana na toko mundu areciria kuma Juja ni kilomita twendi guka haha asa SYMO haha ni kilomita cigana kuma ha Juja director kuma Juja tuciete kilomita 7 no umenye ĩrĩa nĩ rami haha uingiraga 1.5 km kuingira site na ni fara njega piu wona fara niguo yes uguo no kilomita 5 kuma Juja haha naho uingire kilomita 1.5 ukorwo wi mugunda-ini ngwiraga thirikange wona area no kware ciena guku kianda okay mundu uraka ndungĩenderio mahiga ũndũ ũmwe na mũndũ ũragũra kũrĩa Ruiru ona mahiga mau matingĩraga wĩ mburi wona makĩrĩ o gũkũ ũguo no kũguthukia haha ũkahota gwaka na ũgakahota gwaka na ihenya koguo SYMO gũkũ nĩ kũndũ very ideal kũndũ gũkũ nĩ ũrona ũrĩa kũrakũra SYMO koguo tũkera andũ nĩguo mateng'ere citigarĩte matikae gwĩka atĩa ndakwĩra tũkĩrĩrwo rĩu kwĩ amwe manjĩra we director atwĩra kaĩ na tũtirĩ tũrona ona kirehete gatinga ga gũkĩambĩrĩria ũyũ mwako ndakwĩra rĩu twĩ 70% nĩguo yes na tutigagikare haria nja andu magiciria ati no ko twina broti igiri turametira mone mugunda uyu ni munene niguo producer ndio kani ukuhota kwera ruthingo ru uguo undu ngirupani wega nginya kuria mugunda ucio kinyite niguo tukiuga ni estate andu mamenye uria turauga nwoya wega nironeka mugunda uyu ni munene muno mugunda uyu ni kacigana director kwina makiria ya eka 20 makiria ya eka we acres na niguo twakwĩra SYMO 3/4 director nĩ raiguĩka 3/4 SYMO niguo tumahete haria for amenities 3/4 acre 3/4 SYMO okay no na niguo runduika kambuni na tayari no ikingombere igombere mbeca njoe cieta inya njake tunyumba nyenderia andu SYMO hau ni handu tukurora au ndire na idea eni na maĩ nĩmo maya kamori maĩ gũkũ SYMO rĩu nĩ mokire nĩguo na nĩmo tũhũthĩrĩte kinya gwaka rũthingo rũu director yoge moko andũ metĩkie maĩ meho
aya nginya nĩ mega ma kũnyua nĩ maĩ fresh okay nĩ maĩ o marĩa mũndũ anyuaga Nairobi nĩ maĩ mega mũno wow na thitima rĩu actually gũkũ nĩ kĩgũtarĩ rĩu gũkũ ngwĩcirio na mũndũ ona andũ arĩa magũrĩte kũndũ gũkũ rĩ nĩ wega rĩu tũmere mũndũ ambĩrĩrie gwaka nĩguo ĩtiguo tondũ tarĩu agĩkorwo rũgiri tũtigĩtie like 30% rũkorwo rũrĩku na haha hena security 24/7 mũndũ ũcio rĩu nĩ ithio na ta wake na akĩambĩrĩria gũikara rũgiri rũkiuga nĩ rũrĩke rĩ nake mũciĩ wake ũkorwo warĩka ĩtiguo kuma harĩa tuga nĩ kilomita 1.5 na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ wanjĩrĩte hena njĩra ĩngĩ haha he njĩra nĩ harĩa tũrona SYMO kũrĩa nĩ harĩa twĩtaga high point ino nyũmba ici haha na nĩ handũ hakuhĩ mũno hau rĩu he njĩra ĩrĩa ngiuma haha ĩthiĩ hutĩtie hau high point no kwa thaa ici ti accessible kuma harĩa high point nginya haha nĩ ta kilomita cigana ithatũ nĩ ithatũ Tita nĩ kilomita 3 haha rami rĩu ĩno nĩ Thika super highway yes nĩguo just nyũmba ĩrĩa SYMO ĩrĩa nene rĩ ũmenye ĩhutĩtie Thika road nyũmba ĩrĩa rĩu ũingĩraga bara ĩyo nĩ ndeme ĩgakinya nyũmba-inĩ ici cia ngoroba okay nyũmba ici cia ngoroba kuma hau nginya haha haitũ rĩ nĩ kĩndũ mita 500 okay matandatũ gũka nginya haha haitũ bara ĩyo ĩkinyĩte hau rĩu nĩ kũrĩa ĩtarĩ eka atĩa ĩtarĩ yatuĩkania okay tũĩ nĩ gũtuĩkania rĩu SYMO ĩkorwo atĩ mũndũ no aingĩrĩre high point nĩguo na kana no ũingĩrĩre Njujaba okay wow hau akĩrĩ hega mũno tondũ rĩu agĩkorwo kuma haha no just 3 kilometers no either way hatirĩ bara njũru tondũ ona ĩrĩa ĩna rami ĩni rĩu rĩ Kamori broti ici citinangĩtio no kwahihe mũndũ tonete video ĩngĩ na no nyende rĩu ũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ broti ici mũtinangĩrie wacio bei ĩno no kwa andũ no mecirie broti ici atĩ tũramenderia milioni 10 tondũ gũkũ ona he hĩndĩ ndĩrokĩte haha ndĩrehũrithia gathimũ ndĩraigua ũrĩa broti cirauma gũkũ ndĩramaka nginya ndĩrarigwo karĩ mĩgũnda mũheanaga andũ aya kanĩkĩ sina goro nĩ service okay nĩ ngwenda Kamori ũtarĩrie maũndũ macio mothe nĩgetha mũndũ wĩ haha rĩu ndakauge atĩrĩrĩ niĩ ndagire gwaka nĩ ũndũ wa ũndũ mũna kambuni ya tayari haha ndwagĩrĩirwo gũkaheana gĩtũmi o gĩothe kwanza angĩkorwo mama nĩ wĩroragĩra platform ĩno ya SYMO ndwagĩrĩirwo gũkaheana gĩtũmi atĩ niĩ ndagire gwaka nĩ ũndũ wa kĩna niĩ ndagire kũgĩa na handũ hakwa nĩ ũndũ wa kĩna atĩ ndagire kũgũra njunja nĩ ũndũ wa ni by the way ndiratũraga nditigĩrĩte broti cia njunja ndiugaga nĩ ihutĩkaga no rĩrĩa rĩu twagĩrĩre na mũgũnda ũyũ angĩguo ndaiganĩra rĩu so Kamori rĩu rĩrĩ nĩ ihinda rĩaku nĩgetha ũgĩtarĩria andũ aya ũhoro wĩgiĩ bei kiuguo maũndũ mothe rĩu gũkũ SYMO rĩ ĩno nĩ ĩrĩa ĩtagwo gated community nĩ tuona perimeter wall nĩguo nĩ tũkũrĩkia nĩguo haya already gũkũ nĩ tũtinĩtie ici ũrona nĩ beacons tũgaĩte kĩaya gĩa 50 by 100 na nĩ twendaga kuga ona mũndũ angĩenda mũnenanene nĩ cia ciake kũnyitithania haya tũtinĩtie 50 by 100 na kĩaya kĩna taitũ akĩna taitũ ũguo wagũra nĩ kũgarũrĩrwo rĩu kiranti arĩa twendeirie gabere nĩ ndĩramenya taitũ ciao nĩ kuma iraima tondũ gũkũ gwitũ tũtietanagĩrĩra nĩ harĩa ũkũrĩkia we kũrĩha mĩeri ĩyo ĩrĩ tũheanaga tũgakũgarũrĩra taitũ yaku nĩguo then mathogora marĩa ngũmahe gũtirĩ kĩndũ mũndũ ongagĩrĩra o icio kũrĩha ocio tũbactĩte kinya thogora wa taitũ koguo ngwĩre nĩ 50 by 100 nĩ kũndũ tũkũrĩkia ũguo othe director atarĩria nĩ tũgũtema bara kũhandwo mahũa na mĩtĩ gũgwĩkĩrwo thitima wega kĩndũ ngwenda gũtĩtĩrithia nĩ atĩ thogora ũrĩa tũramahe thaa ici no ĩrĩa twĩtaga introductory offer ũguo nĩ cikuongerereka nĩ ikuongerereka SYMO tũkĩrĩkia rũthingo rũrũ rĩ thogora ũgakorwo wĩ tofauti tondũ ithuĩ nĩ twendaga arĩa metĩkia mbere mũndũ wetĩkia gabere nake akagũranaga thogora kĩegega gũkũ SYMO na tawe nĩ njũĩ nĩ ũrangĩtie ona customer nĩ moĩ ciragũthĩra ndirikwenda kuga no nĩ njũĩ ũtarĩ na inya ciaku rĩ gũkũ ndũngĩona
koguo gwa thaici mundu uri uragura cash turamwenderia 2.5 oho uria twamendeirie rita ria mbere nduri urongerera kamori na rugo tikwamba kuongerera tuongerere kindu we tikwamba kuongerera mondo akuno ramahura inga tondu wa riri ndikumahura tondu wa riri twakimerite ni tukuongerera tuoka haringi ketwambe tumaheo na ofeo na ithuĩ tukorwo twarĩkia karũthingo gaka we nĩ mũmatetagira mũno nĩguo nĩ wega koguo for cash buyers nĩ 2.5 nĩguo wa installment nĩ 2.8 okay no wa installment nĩ tugaga wĩna mirioni ĩmwe no twambie thabarĩ wĩna mirioni ĩmwe ũguo njige gĩakwa o ũguo next year ngendia SYMO mirioni 4 gũkũ ndakwĩra kwĩ andũ mekũgũra ũyũ 2.5 okay na rĩngĩ within the next year no akendia na akendia kuma 4 kwambata tiho ngũkĩendaga nĩguo rĩu nĩ ũrakorwo nĩ muongerera nĩngĩona baida hau ndie gaku aceterera kahutie na arĩ 4 okay ĩni hau nĩ hega na ngwĩciria ofeo mwaheana rĩ kana mbio tu iyo na nĩ offer actually nĩ offer niko no njuge ma cia ici ciena offer tondu ũngĩhĩtia ũria kũrĩa wĩigua ũrĩa broti cirauma rĩ nĩ ũkũmenya bibiũ cia ici ciena offer ũguo haha rĩ mũndũ ũragũra broti kũrĩa rĩ ngwĩciria no ahote kũgũra igĩrĩ gũkũ yeah it is true mũndũ no ahote kũgũra igĩrĩ haha almost etiguo so bei iyo nĩ njega mũno na uga nĩ including title title inclusive gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mũndũ arongerera hau sasa nĩ ũgũre urihe okorwo nĩ warĩkia cash utuhe document ciao nĩguo nĩ KRA pin certificate mbica na gĩbandĩ nĩguo utuhe mĩeri ĩno ĩrĩ title ingĩre rĩtwa-inĩ rĩaku ũkorwo wĩna title broti barabara-inĩ ĩno nĩ thiĩte barabara ũguo mũgũnda ũyũ ũhutĩtie bara itiguo na nĩ ndagĩka 5 kuma harĩa Juja nĩguo na barabara ĩno ya gĩtũrĩkanio rĩ tuge nĩ ndagĩka 2 kana 3 haha nĩ ihenya itiguo nĩguo ĩni hakuhĩ na Thika Road by the way tondu Thika Road rĩ wĩ harĩa kĩa 50 by 100 na nĩ kĩihũru wega in a gated community rugiri nĩ ithĩtirwo nĩ rĩu hĩndĩ ĩyo gĩtwakiaragia uga rĩu kamori nĩ wakĩnjĩra nĩ ngĩte ndie no ndakĩrora ngona bado rugiri nĩ ruo rũrũ na rĩu ngwĩciria kĩrĩa gĩtigarĩte actually rĩu no mwena ũrĩa na gate itiguo gate njega we njega mũno rĩu ĩtĩkia gated community wega biũ na gũkũ rĩu gũkĩambie kũhandwo mĩtĩ wega gwĩkĩrwo thitima wega kundu kuu guthakare wega just 2.5 million million 2,500 cash na ni uraheo mweke wa kurihana installment guka ni 2.8 wigirire milioni 1 mwambiririe thabarĩ tutwarane kahora niguo nginya ũrĩkie mahe namba ya thimũ kamori na site gũkũ ndiũĩ mũkaga rĩ gũkũ site SYMO by the site no o muthenya itiguo o muthenya ũngĩenda gũka kuona broti nĩ every day no ũke namba ya thimũ nĩ ũkũmahe kamori na mũndũ ũngĩenda gũka ofici ũkĩmere ofici kũrĩa rĩ matigagĩcirie twendagĩria broti na gũkũ barabara-inĩ rĩu mwĩroreri witũ office citũ cikoragwo kũrĩa Thika nĩguo handũ hetagwo Gatitũ he mũkawa mũnene hau hetagwo Crevas Inn Hotel nĩguo wĩ hau Shell petrol station twĩ building ĩtagwo Mco Plaza tukoragwo ngorofa ya 3 namba 302 na nĩ tũra encourage andũ nĩ wega gũceraga office magoka magatũkora and actually project o ta iria ingĩ citũ ũka office ũke wonio plan ĩno tũrendia nayo na wĩtie gakopi ga title gake akau ũrenda kũgũra nĩguo wow thengiũ mũno kamori then namba itũ ya thimũ 0715 99 eni wahũre yo waranĩrie na Mr. Kamori rĩu gũkũ mũndũ arahũra thimũ tũgashare the plan ya kwendia na tũgakũhe location ya site ona andũ aingĩ nĩ kwĩrehe marerehe wow koguo site gũkũ no o muthenya eni asante sana karibu thank you nĩ ũndũ wa information hiyo
na director riu ndona ta twarikia ningwe ndokereria ndo ya ciugo cia mwisho nigetha riu tukirikiriria hau tweterere riu aria magukiambiriria kugura. Yes. Riu SYMO ri no kwira andu aya itu marathimwo. Amen. Na ma invest. Niguo. Ma invest. Tondu he mundu aigire an American investor. Aigire gutire kindu thiini wa thii no gitateaga o tiga tiri. Ucio ni American investor? No waigite oguo. Ndaririkana ritwa riake ni ngogwethera. Okay. Koguo ri andu maigirire kundu kuriku na guku SYMO ti kuria twiraga ati ni kuigithia ati ugaka thutha ucio ati ni speculation. Niguo. Ni mundu oke ambiriirie mwako wake. Koguo tukamera me karibu muno na ni twakwirire SYMO tugikwira mundu wina ku urenda kugura kanyumba tukamwira haha ungiuka woe kiea tugo facilitate wagie kanyumba igukoke mo cheaper niguo ukira kugura na secondary ndiakiuga kugura ni koru tono turigia kacia kugura na secondary iko customize to rio gieta niguo tu iyo ni chiko challenge nene muno ya kugura nyumba yako ringi uguraga no idea ya nyumba o plan iria yakitwo ri tio plan yaku iria ungienda kwina kiria ungienda koguo tugabwira ona ucio SYMO wi hau ungienda kugura kanyumba ni oke niguo aigirire kia haha aigirira ri ithu ni tukumo facilitate niguo ahote gwaka nyumba kindu kiega kindu tukumo supervisor SYMO kinya kirike na kindu ariguaga ati ni etira na tukwirite maita maingi SYMO ona tugiethaga mbia ithui kindu kia mbere kiria gitutongoragia ni gukorwo atiriri ati ni turicamanagia nawe tugakenanira oguo niguo gajira mutua no atuteithirie muno tiga niwe ingire mucie gutiri kindu gigikeno kinene ta kiu tondu tiguga turamwikira oguo tuhu no turona kindu na ithuiri tutireke ngoro yake kene. Very true. Koguo SYMO ri tukenete muno kamera marathimwo tuonete uthie tuthianitie wega na tukahoya Ngai ati ona guthie na mbere ni guthie tutongoretie atugiteire tuhote kurikia project ino wega na every time tuoka guku SYMO tukaigua tukenete no tugugitiga handu hamwe haitu haha atiriria twahuruka uguo no tuyuka guku tukahuruka tugakenanira. Wow. Yes. Thank you muno director ciugo cio wauga kwanza hawa uga ati no wende mwacemania na customer kwaro ati director ti mwacemania waigua wagwetwo director ukaingira ngari ni hua utindage na security guku by the way ucio ni undu wa bata muno na no wega ona ni ngenaga ni undu woguo atiriria mundu ahurira akanjira SYMO ni reke ngwire ndagurire broti gwa tayari kugerera platform ino na ukaigua ndu uria makenete na magicokia ngatho ningenaga muno ni undu wa undu ucio uguo tumwire mwe karibu sana mwitikire kuigithia guku na tayari na to guku tukiri na broti for more information ni ukuhura na beo ya thimu ungenda broti kana mugunda hura na beo 0715 999909 ni mukwaraniria na Kamori na ni ya gukwira maundu mothe maria marabatarania. Kamori ni rigo tahe na kaundu ungiuga ni SYMO ni kuhingira hau na ndimere mathie na mbere na go subscribe. Okay. Na mundu ona video teno agashare. Yes. So thank you muno ngai wa mwe murathime na mwike wega mugie na ihinda riega ni tumwendete muno. Asante.